Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwa-ini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githiri tabarĩra-inĩ ya Mahoya ma hwa-ini agiguta Onabii ndukoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwa-ini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ihinda rĩngĩ tũgomane hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tũigue maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũmenya ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire na njĩra ĩrĩa tũkuma cioho-inĩ iria tuohetwo thĩinĩ wacio, tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ tiga o thakame-inĩ ya Jesu Kristo, hatirĩ njĩra ĩngĩ tiga ya kwĩhanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga kuma na gũthiĩ na tũthiĩ tũkĩanagĩrĩra tũkiugaga Jesu nĩ mwathani. Nĩnjũĩ nĩ mwatinda thayũ na nĩ mwatinda na wega wa Ngai, na nĩ ndatinda thayũ na nĩ ndatinda na wega wa Ngai. Ndatinda kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church kũrĩa Njatha-inĩ, na no nyonete Ngai nginyire kuo tene, na ndatinda kuo ndĩna hinya na wega wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe mokire kanitha-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe tũhoire nao, nĩ wega nĩ tondũ andũ othe twarĩtie nao na thimũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkĩingĩra programu-inĩ itũ ya hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kwenda twambe tũhoe nigetha tũthiĩ na mbere na nigetha tũmenye ũrĩa roho wa Ngai atũthagathagĩire, tũtegwĩtigĩra na tũgĩtĩkagia Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Kei tũhoe. Hinya waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha iria ũtũiguĩrĩire, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũkũrĩte na ũgatũruta gĩkuũ-inĩ, ũtũkũrĩte na ũgatũruta waganu-inĩ, ũtũkũrĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũgatũma tũmenye na tũtaũkwo atĩ nĩ ũtũhoreirie mwaki kũrĩa twakĩirio, atĩ nĩ ũtũtharĩte mwathani igongona-inĩ iria cianehanda na ikoiga tũtingĩtoria, nĩ ũtũtharĩte ũgatũruta mĩrimũ-inĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũthambĩtie marĩtwa maya maitũ na magatuĩka merũ kũna. Nĩ ũtũcenjeirie mũtũrĩre na ũgatũcenjeria mũikarĩre, na rĩu nĩ ngatho tũgũgũcokeria nĩ tondũ ũkoretwo ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru ũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria meciria maitũ, ithuĩ tũgomanĩte mwena-inĩ wa YouTube, ithuĩ tũgomanĩte mwena-inĩ wa Facebook na page itũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ndiretĩkia we wĩ Ngai witũ, na kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũmomora mĩako yothe ya Saitani. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũmomora magongona mothe mahandĩtwo nĩ ndaimono, magongona mothe mahandirwo nĩ agũ na aragũri matũre matũnyariraga. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tumĩte thĩinĩ wamo, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũkũra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũhonokia. Mĩrimũ yothe haragĩrĩrio kuma kusimu, ĩkagererio moko-inĩ ma andũ arĩa aganu tũgaikĩrio na tũkahũrwo nayo. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana, nĩ tumĩte thĩinĩ wayo. Wĩ Ngai ũtangĩcenjia, maruo marĩa tũgeragĩrio thĩinĩ wamo nĩgetha tũrakare tũtiganie wĩra waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte ruo-inĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona gĩtheru. Ndĩ moko-inĩ maku niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndingĩtoria ũtarĩ hamwe nani, ndingĩhota kuohora ũtandeithĩtie kuohora, ndingĩhota kũrathima ta mũthĩnjĩri Ngai ũtandeithĩtie kũhota kũrathima, ndingĩhota Ngai kĩgongona kĩa magũtheria andũ aya meciria mao ona mĩrĩ ĩno ya ũtahotithĩtie kũmĩtheria. Thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ nĩ iganĩte. Jehova Jile mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrwo thamaka, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrwo neneha. Twĩrĩtwo tũgere harĩ we nĩgetha tũkinye harĩ Jehova Jile. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtheru wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi, na nĩ wega gũikara tũmenyereire maathani ma Ngai, nĩ wega gũikara tũmenyereire kiugo kĩa Ngai, na ndiretĩkia ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ.
Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na Ngai amũtoranĩrie mũno, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndagũthoma rĩrĩ nĩ tondũ nĩ rĩ inene hanini, na nĩrĩo rĩna ndemo iria nene, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karibuni sana andũ arĩa othe maingĩrĩte mwena-inĩ wa YouTube, karibuni sana arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Facebook, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa page itũ Mahoya na Bishop John Githiri, Mahoya ma Hwaiini, na mwena-inĩ wa Facebook yakwa Bishop John Githiri. Karibuni sana nigetha tuigue ũrĩa Ngai witũ atuharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Wega no tugi wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩtheru, na Ngai ũtwĩtĩkĩtie nĩ mũtheru, na igũrũ rĩrĩa tuthiaga nĩ itheru, na kũrĩa tuharĩrĩirio nĩ gũtheru. Ũguo tũrabatara gũikara ũtheru-inĩ wa Ngai, na tũrabatara gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai nigetha tuikare tumenyereire maathani ma Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩa mwena-inĩ wa Facebook, tukienda kuona andũ arĩa manyitĩte andũ ũgeni, arĩa tũnyitĩte ũgeni. Toniĩ hakwa nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni mũno, ngamwĩra karibu sana, na ũigue wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire mũno, nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na mahoya ma hwa-inĩ, na tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa Ngai ũyũ ũtegũcenjia kana ũgarũrũke. Wĩ karibu sana, na wĩra mũgeni ũcio ũngĩ karibu, mũgotha gũthei, mũmere nĩ gũkĩire, nĩ gũtukire, na rĩu kanitha nĩ yambĩrĩirie, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi. Tũkwenda kwambĩrĩria harĩa mwena ũrĩa wa Facebook, tuone andũ arĩa marĩ kuo mũno. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo John wa Njerũ akoiga nĩ a join arĩ hamwe na ithuĩ. Blessed Son ũkoiga wĩ kuo mũno, Ngai akũrathime Blessed Son, na Ngai agwĩke maũndũ mega. Cabs Karo Cabs ũkoiga pamoja sana, Ngai akũrathime mũno, na ũgokiuga wĩ joined wĩ mwena-inĩ wa Facebook Bishop John Githiri, na Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ tũthiĩ na mbere tuone no ũcio ũngĩ wĩ hau kĩanda. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Blessed Son watching from Mandela County, waiting for God's message. All glory to God for making me his remnants. Amen. Ngai akũrathime mũno, na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Cabs Karo Cabs ũrarĩtie na Kĩrĩma wa Thũgũnũi, Njogu wa Trench Coats, Miriam Njũgũna, Ann Wangari Habo, karibuni. Nĩ mwakaribishwo mũno na mwĩ karibu sana. Amen. Onawe ũrathimwo Bishop, nĩ thengiũ mũno. Ngai akũrathime Cabs Karo Cabs, na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Prince Paul watengera mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Prince Paul waraho ũkoiga wĩ joined. Ngai akũrathime mũno Prince Paul, na agwĩke maũndũ mega, na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Helen Waithĩra and Sami Ngugi mũkoiga mwĩ joined mũno, na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ ndona Monix Pius, Monica Kimani, Ngai akũrathime mũno Mama Chanel, na akũrathime na agwĩke maũndũ mega, tũkĩnyitanĩra mahoya ma hwa-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmwendete, rathimwo-inĩ Ngai, na mũtũrie tha cia Ngai no ũtugi wa Ngai. Wairimũ Flo Gĩcamba wĩ karibu sana, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa tha cia Ngai, no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Sorry, ici ciĩtagwo thimũ rĩngĩ nacio nĩ irũgaga ta macini. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Jennifer Charity ũkoiga wĩ tuned. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Wa Boiteri ũkoiga pamoja sana Bishop, welcome sana. Ngai akũrathime mũno wa Boiteri, na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Paul Njoroge kana Merigothi, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na rũciũ njethe Paul Njoroge, nĩ ndiganĩirwo mũthĩ nĩ gũkũhũrĩra thimũ, nĩ tondũ kwĩna maũndũ merĩ matatũ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Mwena mũndũ ũgwĩtwo Sam Sotha, ũcio nĩ my first cousin. Ngai akũrathime mũno, ithe wa Sotha, ithe wa Njoki, ithe wa Kamau, ithe wa Karanja. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na family yaku nayo ĩmenyererwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Susisu, Ngai akũrathime mũno, ũkoiga welcome Bishop, na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nancy Kũng'ũ, welcome Bishop. Ngai akũrathime mũno Nancy Kũng'ũ, na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Paul Njoroge
Amen. Bishop getting blessed from Roaka. Amen. Ngai akũrathime mũno Paul Njoroge na gwĩke maũndũ mega motugi na nĩ ndagĩkũririkania rĩngĩ ũkĩhũrĩra thimũ rũciũ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa ithano nĩ tũkaranĩria. Sami Ngugi ũkoiga pamoja sana sana. Amen. Ngai akũrathime mũno Sami Ngugi na gũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe. Charles Mũrĩithi. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega no koiga nĩ wetereire mũno wĩ headquarter gũkũ GSU kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩyo. David Gacero we tuned in. Gacero wa plus Motors niko chonjo kabisa. Salimika hewani Bishop. Nĩ ndakũgeithia mũno bwana Gacero. Ũcio nake nĩ Gacero wa plus Motors o haha Thika Road. Ngai akũrathime mũno Mr David Gacero na kũririkane hamwe na family yaku na Ngai agũtoranĩrie na Ngai arathime wĩra wa moko maku. Ngai amũrathime mũno. Ndenda tũthiĩ narua harĩa mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo page nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ na andũ mekuo page no marageria Joy ũkoiga wĩ blessed. Ngai akũrathime mũno Joy blessed ũkoiga wĩ tuned na Ngai akũrathime mũno. Page ĩno mũgerie kũmĩlike nĩ tondũ gũkũ kũngĩ nĩ gwakĩihũrire na tũtingĩhota gwĩka atĩ tũtakĩrĩ na page. Ngai amũrathime mũno. Nĩ twacokio ihenya mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube ya Bishop John Githiri. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi na mũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Agnes Mwangi ũkoiga welcome Bishop, waiting to hear the word of God. Thanks so much. God bless you and your family. Ngai akũrathime mũno Agnes Mwangi na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Twĩna Caroline Njeri Kabura ona ũmũthĩ no niĩ ndahura ite. Amen. Karibu Bishop. Gacai nĩ karoka na Njogu wa trench coat. Ngai akĩmũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na nĩ wega nĩ gũgĩtũhurĩra ite. Ngai amũrathime mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke na wega wa Ngai witũ nĩ mwega mahinda marĩ mothe. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu na nĩ tondũ wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. God's child ũkoiga praise God Bishop, hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku ũgĩtungata ũmũthĩ. Karibuni members othe ageni na akũrũ. Amen. Ngai amũrathime mũno ageni, mwĩkaribu sana. Arĩa memba akũrũ na arĩa memba aciarũ mwĩkaribu sana nĩgetha tũkorwo na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwa-inĩ tũgĩtwarana na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Caroline Njeri Kabura ũkoiga God's child, thanks for welcoming us. Amen. May God bless you abundantly. Amen. Ngai akũrathime mũno Caroline Njeri na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Anijay, good evening Bishop Githiri na Sirika othe karibu nyumbani na Bwana na karibuni othe karibu nyumbani ma Bwana. Nĩ ndatinda o wega menyereirwo nĩ Jehova. Nĩ wega mũno Anijay. Ngai akũrathime na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega kũruta ũira wa atĩ nĩ watinda wega ũmenyereirwo nĩ Ngai. Ngai akũrathime. Samuel Gitau ũkoiga karibu Bishop. Mark Kariuki, hi Bishop, praise the Lord. Mark from Limuru. Ngai akũgitĩre hĩndĩ ciothe na family yaku. I'm blessed. Welcome all in the house of God. New members, you are welcome. Amen. Ngai akũrathime mũno Mark Kariuki na new members na nĩ mwanyitwo ũgeni nĩ Mark Kariuki na Mark Kariuki nĩ tũkwenda kũmenya na kana nĩ rehete new member to kũnyita arĩa marehirwo nĩ arĩa angĩ na werehe new member nĩgetha na ũtũmanyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. George Kieri ũkoiga welcome Bishop. Military ũkoiga praise God Bishop at the team. Thank you. Ngai nĩ hwa-inĩ wa ũmũthĩ ngumo na ũgoci igũcokerere. Tuned from Saudi Arabia. Ngai akũrathime mũno Military na gũtoranĩrie maũndũ mothe. Esther Mwangi ũkoiga karibu Bishop. Teresa Musume ũkoiga karibu Bishop. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega Esther Mwangi na Teresa Musume na mũikare wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Naomi Wambui, good morning Bishop. Praise God. I'm ready to hear the word of God. Amen. Na Wambui Ngai akũrathime. Gũkũ na kweli no tugire good evening. Na we na kũu mwena-inĩ ũcio wa bũrũri ũcio wa USA nĩ ndĩramenya nĩ good morning. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Jane Masharia, praise God Bishop. Matthew 6:33, but seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well as. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno Jane Masharia na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũtũhe maandĩko macio me thĩinĩ wa Mathayo 6 kwambĩrĩria mũraini wa 33 atĩ twambe tũmathiĩ ũthamaki wa Ngai na ũthingu na ũtheru na maũndũ maya mangĩ mothe nĩ
gutuma thutha uguo ni wega kwamba kumathia kiugo kia Ngai na ni wega Ngai akurathime ni tondu wa uguo ucio. George Masari ukoiga welcome Bishop, all glory to God for making us his remnants to dine at his prepared table. Amen. Hoera tondu wa bara ciarahukaga na magongona ma premature death mageruto. Amen. Ngai magirotorio muno magongona macio, magiroharagana muno magongona macio thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai agwike wega George Masaria na Ngai akuhotanire maundu-ini mothe. Ngai witu ni mwihokeku. God's child ugakiuga amen. And Jay ukoiga amen amen. George Masaria ukoiga amen amen amen. Saliplichet ukoiga amen amen. Ngai akuhotanira muno na akurwirira muno Saliplichet na gwike maundu mega motugi. Naomi Kamathi, welcome Bishop and all members. Kuanza wiki na kumaliza ni neema ya Mungu, sifa na utukufu simurudie. Amen. Ngai akurathime muno ni tondu wa revelation ya kwambiriria na kurikia muthenya wa umuthi ti undu muhuthu ni kiama kia Ngai na ni hinya wa Ngai uria twitikitie ti ithue no ngumo no goci imucokerere. Military ukoiga amen amen. Mirigito wa Shuka, Ngai akurathime na gwike wega ucio twatira nake njatha-ini. Ngai akurathime na no mucirika witu kuria Kawangware. Ngai akurathime na gwike maundu mega na gutoranirie maundu-ini mothe. Samuel Gitau ukoiga amen. Anirogoro, praise God. Good evening Bishop and the team, thanking God for according us this evening is to hear his word. Amen. Ngai akurathime muno Anirogoro na gwike maundu mega motugi na ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai na guikara twetereire kiugo kia Ngai na guikara twetereire kuigua mugambo wa Ngai na kiugo kia Ngai. Mark Kariuki ukoiga amen and amen and amen. Jasmine Mugi, amen amen amen. Be blessed Bishop. Ngai akurathime muno Jasmine Mugi na Ngai agutoranirie na gwike maundu mega ma utugi. Esther Masaria ukoiga we tuned in from Wihoko, ready to hear from God through you. God give you strength and new revelation. Amen. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega motugi. Esther Masaria na gutoranirie. God's child. Karine thengio ni waruga hanini. Ni thengio ni gukaga tene na gutungata. Ngai akurathime muno. Ni wero God's child. Ngai akurathime na gwike wega ni God's child ni wega Caroline ni gugikinyaga tene na ni undu wa gugikinyaga tene no gagitungata na ni wega na waingira mbere mitambo-ini ukambiriria kumitherithia ukambiriria kumihoera ukambiriria gwitia breakthrough maundu mothe nigetha mathie wega na hinya wa Ngai witu wonekane maundu-ini mothe. Margaret Wanjiru ukoiga we tuned in and waiting to hear the word of God. Amen. Ngai akurathime muno Margaret Wanjiru na gutoraniria maundu-ini mothe. Twina mundu gwitwa Charles Wanyoike ukoiga amen amen. Ngai akurathime muno Bwana Charles na kuonekanira maundu-ini mothe. Masisiku evening, welcome Bishop, waiting for the word this evening. Ngai witu athamake Hwaiini wa umuthi ngoro-ini iria itari thayo sigie thayo nawe Bishop witu. Ngai witu akugitire na akuhuthire. Amen. Ngai arogocwo muno na Ngai witu arotuigua muno na hingia na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na ni wega ni tondu wa ihoya riu na ni wega ni tondu wa uguo ucio. Mdogo wetu Jane Fakemani, Ngai akurathime ukoiga amen amen. Ukoiga we tuned from Seattle kuria USA. Ngai akurathime na gwike maundu mega motugi Jane Fakemani na Ngai akurwirire bara ciaku ciothe na kuhotanira maundu-ini mothe. Twina mundu gwitwo Janet Mbogo, evening kanitha wa Hwaiini. Turathimwo ni Ngai Bishop. Ngai akuongerere utugi muingi. Amen. Ngai akurathime muno Janet Mbogo na Ngai agutoranirie maundu-ini mothe. Teresa Musume, mwathani hitha ndungata yaku Bishop John Githiri thakame-ini yaku ukimuhuthira gukinyia ndumiriri yaku na no muhaka tume cioho-ini iria tuohetwo. Amen. Ngai akurathime muno Teresa Musume. No nginya andu mohorwo na no nginya andu metikire kuohorwo. Joy Grace Jerry ukoiga amen, tuned from Imaradaima. Ngai akurathime muno Joy Grace Jerry na gwike maundu mega motugi. Nimrod Bogua ni muiruri wa Isiri section 3 rathimwo muno Bishop. Ngai akurathime muno Nimrod Bogua na gwike maundu mega motugi. Blessed Grace, amen. Welcome Bishop. God bless you, waiting to hear the word of God this wonderful evening. Ngai akurathime muno Blessed Grace na gwike maundu mega mautugi. Jennifer Kimani aroria would request rwimbo andu aria thingu na horeri
nä rå rathimaga ngoro yake må no no må thä ndona ndä nyiki tuma tå korwo na Reverend Rachel tuma tå korwo na Pastor Grace no kå rä maå ndå makä rä oho no Ngai witå akä rä o mwä hokeku na nä må tugi Jennifer Kimani rwä mbo rä u no tå kå ina onokorwo tå kå ina kahora ndä mwä raga ihenya rä a thuri nä kwengea na atä oigane rwä mbo rå rä kå andå arä a thingu na horeri ngwä ciria nä nyä mbo-inä ici cia kä roho na nä å gå twä ra rwä namba cigana nä getha Ngai witå agä tå hotanä re maå ndå-inä mothe Kate Mwama, praise God Bishop, waiting for yesterday continuation. God bless you. Amen, amen. Ngai witå nä egwä ka å ndå mwerå na Ngai witå nä ekå hotana maå ndå-inä mothe. Favor blessed. Hwa-ini å ngä nä thengio kwä Ngai nä kiumia kä u gä othe gå tå menyerera ona gwata ndungata yaku å ndå å cio tå tirawoya karä wa kawaida nä tha ciake arogocwo må no. Amen, amen. Ngai akå rathime må no na gwä wega må no. Favor blessed na gå toranä ria nä tå rarä kä rä ko nä tå kwaria na thimå na nä nyonire thimå yaku no thiä ka nä å gå kä hå rä te na namba ä ngä hihi å guo ndä ciririe nä yaku no harä a tumatuma mahoya-inä å guo tå tingä hotire gå communicate wega na twarä kia tå cereirwo hanini. Elizabeth Muigai ukoiga Bishop Githiri, praise the Lord, amen. Ngai akå rathime må no Elizabeth Muigai na gå toranä ria maå ndå-inä mothe. Damaris Wangui, amen, waiting to hear the word of God, amen. Damaris Wangui, Ngai akå rathime na gwä ke wega. Lucy Mburu ukoiga wä tuned, my only prayer this evening is for God heal my heart, amen. Ngai akå rathime må no na ngoro ä yo Ngai witå aromä onekanä ra na arokå he thayå na akå he gä keno na gå toranä ria maå ndå-inä mothe. Kendi Eileen ukoiga connected, Ngai akå rathime må no Kendi Eileen na gå toranä rie maå ndå-inä mothe. Gladys Waseth, Bishop kindly pray for me having bad headache, Ngai akå rathime må no na akå honie. Gladys Waseth, Ngai akå honie na gwä ke wega. Ndaria kiugo kä ohonio igå rå rä aku, ndaria kiugo gä a kuohorwo thä inä wa må tå-inä å cio waku thä inä wa rä twa rä a Jesu. Kä oho gä othe gä thä inä wa må tå-inä å cio nä ndawohora thä inä wa rä twa rä a Jesu na ndaria kå hona na nä Jesu witå honanagia tondå we wiki nä we å rahå rirwo mä tå nda itå. Ithuä no kiugo tugaga thä inä wa rä twa rä a Jesu å kamå kä ra kå hona na Ngai witå akahotana. Nä retä kia må tå å cio nä gå gå tigana nä wa gå tiga thä inä wa rä twa rä a Jesu. No tå thiä te wega na ngandå mä rä cingä hira må no. Lucy Mburu, sometimes God breaks our hearts to save our soul, may his will be done, amen. Lucy Mburu, Ngai akå rathime må no tondå wa ndå mä rä ri ä yo. Jane Muriuki, thengio Ngai nä tondå wa ndungata ä no yaku, må rathimage hamwe na nyå mba yake, amen. Ngai witå aroigua na ahingie. Beth Wambui, good evening Bishop. Andå Mahoya ma Hwaiini team waiting to hear word of God, amen. Ngai amå rathime må no. Mase Wambui watching from Kasarani, mwiki Ngai akå rathime. Joyce Wambui Kiongo, joyful, just tuned in, looking forward to today's word, amen. Blessed Grace, Ngai akå rathime må no. Ephesians 6:18, and pray in the spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the Lord's people. Mungu atubariki sana sana, amen. Ngai akå rathime må no. Blessed Grace. Ruth Kaja, praise God, tuned from Kahawa West. Mamake Clarice, rwimbo rwa kä roho namba 303 nä 303 please. Nä tå kå rora na tå menye kana hihi nä tå kä rå he rå ngä tå kå hoetwo andå arä a thingu na horeri no tå kå rora tå rore kana nä tå gå gä ka atä. Felonic V, tuned from Saudi Riyadh, waiting prayer, amen. Ngai akå rathime må no Felfi na Ngai akå hotanä ria å rä bå rå ri å cio wa Saudia na gwä ke maå ndå mega. Wakä å ru Mwangi å koiga Bishop, God's favor and wisdom has speak to us, amen. Ngai akå rathime må no wakä å ru Mwangi. Natasha Jenga, after yesterday's prayers request, my mom is in a stable condition after heart surgery. Thank you for studying in the gap, amen. No ndona message ni ukå ndå mä ire thimå-inä yakwa Natasha na ndĩretä kia å cio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai na nĩ ũndũ wa kwambararĩria Ngai na nĩ ũndũ wa kwĩhokera Ngai. Ona hau hatigarĩrĩire no tũkuona hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai ũrogocwo, Ngai ũrotĩo na ũrũkumio nĩ tondũ wa nyina wa Natasha gũkorwo athirĩirie ũndũ-inĩ ũrĩa athirĩirie thĩinĩ waguo no kamũhotanĩra na rĩu agakorwo thĩinĩ wa stable condition na Ngai ũkonekana ta Ngai na hinya waku ũkonekana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra baba. Baba Teddy watching kutoka Nakuru, Ngai akå rathime mũno Baba Teddy na ũngeithĩrie your pastor, ũngeithĩrie andũ othe a Naikuru no mere nĩ makirĩte mũno no kameraga matuĩke a kũ subscribe
YouTube ya dadi wao tondu kou ni kigongona-ini kiria Ngai atwihokeire ya kanitha wa Naikuru Theophilus Church. Iyo ni branch itu, acio ni andu branch itu ya Naikuru. Luciburu, Joy Grace, welcome. I'm also in Imara Daima. Amen. Ngai akurathime muno. God's child. Ngai akurathime muno ni ndu wa kumereria Luciburu. God's child. Amen. Amen. Susisu, tuned from Saudi, waiting for the word. Amen. Susisu, Ngai akurathime uri bururi-ini ucio wa Saudia. Baba Teddy ukoiga amen. Ikuruka fiu tukinyie hau. Sawa tukinyie hau hari Baba Teddy, na ndiretekia ni ugwikira maki iyo nigetha haria hangi tugutua guthie na mbere naho tuthie na mbere naho. He rwimbo tukwiritwo andu aria thingu na hore ririkani ruru rukoragwo namba cigana ni namba 3 nasa ngana nici ni iriganire ni rurariganira ni rwimbo njui. Ngai akurathime muno na no tukurorwo na ruthiri rwakorwo ni turui ni sawa, rwakorwo tutirui ni sawa, na ndiretekia Ngai witu no mutugi ruru ni turui na no tukurwo ino naruo. Ni rwimbo namba 303 kamuira twiruru rungi andu aria thingu na hore ni namba cigana na no kuriganira hanini ni ngoragwo njui no Ngai witu akiri o mutugi. Thiini wa rwimbo namba 303 nyimbo ici cia kiroho, na ndiretekia Ngai witu ni egutuma turathimwo hamwe. Humburia na ni rwimbo ruru nyimbo cia kiroho tuine kahora tutekwigumira, na ndiretekia ni tugutobora kwa hinya wa Jesu Kristo. Ngai waria me muoyo thikiriria wi iguru no agigukaira tondu wa thina na tondu ri munene na ningi uri muigua tha ndugatutige. Watongoririe Musa na gitugi kia mwaki riria oimaga Misiri nyumba ya ukombo, na tondu uri munene na ningi uri muigua tha ndugatutige. Tutongorie Mwathani niguo tugakorwo ho hamwe na Iburaimu ibuku-ini ria muoyo, na tondu uri munene Ngai wakwa na ningi uri muigua tha ndugatutige. Watongoririe Musa na gitugi kia mwaki riria oimaga Misiri nyumba ya ukombo, na tondu uri munene Ngai wakwa na ningi uri muigua tha ndugatutige. Tutongorie Mwathani niguo tugakorwo hamwe na Iburaimu ibuku-ini ria muoyo, na tondu uri munene Ngai wakwa na ningi uri muigua tha ndugatutige. Amen. Ngai amurathime muno na mwike wega, na Ngai amutoranirie ni tondu wa maundu mothe, na ni tondu wa utugi na wega wa Ngai. Na riu ni ihinda ringi riega ria kuingira mahoya-ini nigetha twambiririe urutani witu wa hwa-ini wa umuthi, na turikiririe urutani uria turari naguo wa kiumia giki, na nigetha Ngai witu atuteithie na atuohore na atwike maundu mothe mega. Rekei tuhoe. Ngai ni ndakwenyihiria muno na ni ndakwambararia muno. Ni thengio ni tondu wa ihinda riri watwihokera gukorwo tukiingira kiugo-ini giaku githeru. Tutingihota gugitaukwo tutatauriirwo ni roho waku mutheru. Tutingihota gugithoma tutathomithitio ni mwarimu munene roho mutheru wa Ngai. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai muthemba uria mwega, na wi Ngai muigua tha, na wi Ngai mwene hinya. Ritwa riri ni itheru na ni ritwa riria tukwihoka mahinda-ini maria turi. We wi Ngai ukuhonia andu ake, na wi Ngai ukuohora andu ake. Wi Ngai ugwika maundu manene, wi Ngai ukugegania, na ndurire ni ikumenya wi Ngai wi hinya.
nĩ tondũ ngai iria cianehokwo nĩ andũ nĩ ngai cia mĩhianano iria itaiguaga na iria itahihagia. No we nĩwe twĩhokete Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ twetereire kuona na kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ twetereire ũtuohore hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki ũtũhonie mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte. Nĩ twetereire ũtũhorerie mĩaki ĩrĩa tũkinyangĩte igũrũ rĩayo. Nĩ twetereire ũtũrute nguo iria ciakanĩte mwaki o ithũri-inĩ citũ. Harũrũka wĩke ũndũ wa kwĩgocithia nĩ tondũ wĩ Ngai. Reke hinya na ũnene waku wonekane nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia hwa-inĩ ũyũ. Nĩ wega nĩ gũtũririkana ta andũ aku. Nĩ wega nĩ gũtũhotanĩra ta andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrũĩrĩra ta andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na gũtũnyita guoko ta andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai ũyũ amũhotanĩre na mwĩke maũndũ marĩa maringaine na ũrĩa mũndũ eharĩrĩirie, na ũrĩa mũndũ erirĩirie, na ũrĩa mũndũ ngoro yake ĩkwenda. Ngai amũrathime mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ arĩ na mũgambo mwega ũgũtũma ũgũkinyĩrĩre matũ-inĩ maku, ũigue na ũcenjie na ũgarũrũke. Mũgambo wa Ngai nĩ mwega tondũ ti andũ aingĩ mawĩtiragia, nĩ maũthikagĩrĩria na makaũrũmĩrĩra. Ũguo ũthikĩrĩirie mũgambo wa Ngai na ũkaũrũmĩrĩra, nĩ ngũgoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ngũririkana harĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Saũlũ na arĩ mũthamaki. Nĩgetha Saũlũ ũthamaki wake ũgacĩre na aitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ndigiri cia ithe ciorire. Na rĩrĩa ndigiri cia ithe wa Saũlũ ciorire, na nĩ ngwenda ũtwarane hamwe naniĩ, rĩrĩa ndigiri cia ithe wa Saũlũ ciorire, mathiĩ mũciĩ kwao mena ndungata ya ithe ĩrĩa yatungataga ithe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩingatwo nĩ ithe makĩrwo thiĩi nĩgetha mũgacarie ndigiri na mũke na ndigiri. Na rĩrĩa merirwo mathiĩ magacarie ndigiri, magĩetha ndigiri thikũ ya mbere, magĩetha ndigiri thikũ ya kerĩ, na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, magĩetha ndigiri thikũ ya gatatũ. No thikũ ĩno ya gatatũ nĩ makorirwo nĩ manoga. Thikũ ĩno ya gatatũ nĩ makorirwo nĩ mahũta. Thikũ ĩno ya gatatũ nĩ makorirwo nĩ manyota. Saũlũ agĩcokia meciria ndundume na ndungata ĩno ya ithe, makĩona nĩ wega gũtuĩria kĩrĩra harĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ wega gũtuĩria kĩrĩra harĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ wega gũtuĩria kĩrĩra harĩ ũhoro rĩ, tondũ mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai aroiga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. No gĩcunjĩ gĩkĩ kĩna gĩtarĩrio rĩ, gĩtirĩ kũndũ guothe. Gwĩ kũrĩa Ngai witũ ehokeire andũ gĩcunjĩ kĩa ũhoro. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa ũhoro kĩ harĩa Ngai witũ akĩhandĩte, na harĩa Ngai witũ aretwo no thingu no theru no ũhoro wa ma. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na gĩtarĩrio gĩkĩ nĩ gĩa thĩiniĩ mũno. Gĩtarĩrio gĩkĩ nĩ gĩtarĩrio gĩcunge, nĩ gĩtarĩrio kĩna Ngai, na gĩtingĩoneka harĩ mũndũ tateithĩtio nĩ roho wa Ngai, harĩ mũndũ ũratongorio nĩ mwĩrĩ na thakame. Ũũgĩ ũrĩa Ngai arekagĩrĩria metha-inĩ yake ti ũũgĩ wa mabuku, ona ti ũũgĩ wa theology, ona ti ũũgĩ wa certificate iria hunjia metagio. Nĩ ũũgĩ wa Ngai ũtaheanagĩrwo certificate nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na roho wa ũũgĩ angĩũka igũrũ rĩaku nĩ akũheaga gĩcunjĩ kĩa ũhoreri kĩna gĩtarĩrio, gĩcunjĩ kĩna ũgima wa kiugo kĩa Ngai, gĩkĩrĩte ũũgĩ ũrĩa wanakorwo na athamaki a thĩ, na gĩkĩrĩte ũũgĩ ũrĩa wanakorwo na andũ a thĩ, gĩkĩrĩte ũũgĩ ũrĩa andũ manaherwo madigiri na makagraduate na maũndũ marĩa mangĩ. No ũũgĩ wa roho wa Ngai gũtirĩ ũũgĩ ũngĩcindana naguo, ona gũtirĩ ũũgĩ ũngĩũkĩria hinya, tondũ ũũgĩ ũyũ wa roho mũtheru wa Ngai nĩ ũĩ kũhonania, na ũũgĩ wa PhD nĩ ũĩ gũthondeka,
ũgĩ wa mandagĩtarĩ ũĩ gũthondeka, no ũgĩ wa Roho Mũtheru ũĩ kũhonia na kuohora. Ũgĩ ũrĩa Ngai witũ ingĩenda tũrekererie hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩgetha mĩtũrĩre ĩno itũ ĩhone, nĩgetha mũikarĩre ũyũ witũ ũcenjie na ũgarũrũke. Tondũ ũgĩ wa Roho Mũtheru nĩguo wahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro na Johana ihinda rĩa kũhoya rĩa kinya, na andũ aya ũririkane marutĩtwo rũĩ. Mũthenya wa ira mararĩ fishermen, nĩ ihinda rĩrĩ mararĩria mĩrimũ na ĩkaigua, nĩ tondũ wa ũgĩ wa Roho Mũtheru na nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Ihinda rĩa kũhoya rĩa kinya, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, o magĩthiĩ kama kawaida ũhoro-inĩ wa kũhoya Ngai na kũmathia Ngai, o ũrĩa twĩkaga mĩtugo-inĩ itũ ya mĩikarĩre ĩrĩa tũikaraga ya gũthiĩ makanitha na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ na gũthiĩ irĩma-inĩ kũmathia Ngai. No mathiĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩonje kĩu gĩtiathengire hau atĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Petro na Johana nĩ marahĩtũkĩra hau, ona gĩtiathengire mũrango-inĩ wa kanitha, na gĩtiaiguire thoni kũũria kĩrĩa kĩo, gĩtiaiguire thĩna kũhoya tondũ nĩ kĩamenyerete kũhoya. No ihinda rĩrĩ gĩtiahoyaga kĩohorwo wonje-inĩ, gĩtiahoyaga kĩeherio mũrango-inĩ, kĩahoyaga thendi. No gĩgĩkorwo nĩ kĩahoete mũrango-inĩ ũcio wa kanitha kahinda karaihu, no rĩrĩ ũgĩ wa igũrũ ũgĩkinyia hĩndĩ yaguo, ũtaũku wa igũrũ ũgĩkinyia hĩndĩ yaguo, ũmenyo wa igũrũ ũgĩkinyia hĩndĩ yaguo. Kanitha-inĩ ũcio nĩ kwarĩ na mandagĩtarĩ, nĩ maremetwo nĩ kũnina wonje ũcio. Nĩ kwarĩ na andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, nĩ maremetwo nĩ gũthengia mũndũ ũcio mũrango-inĩ. Nĩ kwarĩ na andũ atĩĩkanu mũno, nĩ maremetwo nginya nĩ kũmũgũrĩra wheelchair, na nĩ maremetwo nĩ kũmũthengia hau athengie thoni mũrango-inĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩ maremetwo nĩ kũmũthengia hau. No mũndũ ũgwĩtwo Petro na Johana magĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa thunagogi, makĩona ũyũ nĩ mũrango, rĩrĩ nĩ rĩingĩrĩro, na rĩingĩrĩro rĩrĩ nĩrĩo rĩanahũthĩka kũrutĩrwo magongona ma Ngai ma gũthambio magũrũ nĩgetha ũtige rũkũngũ na nja. Makĩmenya tũtingĩthambio magũrũ nĩ Roho Mũtheru, na tũtingĩthambio mĩĩrĩ ĩno nĩ Roho Mũtheru, nĩgetha tũingĩre kũrĩa hekarũ thĩinĩ tũtigĩte gĩko kĩa wonje kĩna ũmwe witũ ũrĩa ũtũmĩte Jesũ ombwo mũtharaba igũrũ, na ũrĩa ũtũmĩte Jesũ aikio kaburi-inĩ, na ũrĩa ũtũmĩte Jesũ ariũke na ikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Magĩtaũkwo nĩ gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. No andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, afarisai na andĩki marũa, matiamakaga na mationete ũndũ ũcio. No Petro na Johana makĩmenya nĩ gũtheria tũgũtheria tũtanaingĩra kũrĩa thĩinĩ. No ririkana mũtugo wa Isiraeli gwakoragwo kũharĩrĩirio nyũngũ nene mũno ya gwĩthamba magũrũ na moko ũkĩingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, na gĩko kĩrĩa woima nakĩo na kũrĩa woima wokaga ũgagĩtiga hau, rũkũngũ rũu wokaga ũkarũtiga hau, ũgakĩingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Hekarũ rĩrĩa ciakirwo nĩ Suleimani na andũ arĩa angĩ, ũguo noguo gwekirwo na noguo gwaikaraga. No ihinda rĩrĩ rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya, kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩonje gĩkĩmoria kĩrĩa kĩo gĩtegwĩtigĩra kĩmakũrĩire maitho mũno. No nao makĩrũthĩrĩria makĩona wonje ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ti wonje wa gwĩtua, ti wonje wa kwĩhitha. Magĩcokanĩria Petro akĩmera agĩkĩra kĩonje kĩu, thahabu na betha ithuĩ tũtirĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũkĩra wĩtware. Arĩa matigaga kĩonje kĩu hau na nĩ athomu na nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, makĩaga kũmenya ũguo nĩ atĩa, tondũ nĩ ũgĩ ũrekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũgĩ mũhithe. Ngai ũroharũrũkia ũgĩ igũrũ rĩa andũ aya, ũgĩ wa Roho Mũtheru, ũgĩ mũhithe, nĩgetha mahote kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo. Ũroharũrũkia ũgĩ mũhithe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha kĩrĩa kĩohetwo na kĩnyitĩtwo nĩ ndaimono, kĩrĩa kĩrahaka gĩko wĩra waku,
gĩaku gĩtuĩke gĩa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ wonekane, ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria kĩgongona-inĩ nĩguo gũgũthambia na ũgũtherie, nĩguo gũkuohora, nĩguo gũgũtigithũkania na waganu wothe, na nĩguo gũgũtigithũkania na wonje wothe, na nĩguo gũgũtigithũkania na gĩko kĩrĩa gĩothe kĩana kũgia meciria, gĩko kĩrĩa gĩothe kĩana kũgia ngoro ĩno yaku, gĩko kĩrĩa gĩothe kĩana kũgia mwĩrĩ ũyũ. Roho ũcio mũtheru wa Ngai ũcio tũratigĩirwo arĩwe mũtheru mũno, na arĩwe ũrĩa Jesu ararutĩire ũira, aroiga nĩ kaba niĩ ũnume no ndũkarume Roho mũtheru wa Ngai. Ũcio nĩwe ũkũruta wĩra, na nĩwe ũkũheana roho wa ũũgĩ, roho wa hitho, wa kũhithũria maũndũ marĩa matarĩ na ũũgĩ wa andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene, na arĩa marĩ igweta matiũĩ, nĩ kwaria mawaragia ta ng'ano, makĩaria wendo mawaragia ta ng'ano, makĩaria ũhoro wa Ngai mawaragia tondũ nĩ mathomeire na nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio ma gũthomera, no matiũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũharũrũkĩrio Roho mũtheru wa Ngai, nĩgetha matigithũkanie andũ na irema ici iria itũrĩte imagiĩte na iria itũrĩte imohete. Na ihinda nĩ ikinyu, roho wa ũũgĩ wa ma wonekane igũrũ ritũ, wonekane igũrũ rĩaku, nĩgetha wohorwo, nĩgetha ũtherio na ũingĩre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no thiĩ ũkaine rwĩmbo rwerũ atĩ nĩ ũrĩa wahonia, ũrĩa wanjĩkĩra ũũ nĩ Ngai mũtũra muoyo, ũrĩa wanjohora nĩ Ngai mũtũra muoyo. Ngwĩciria cionje ici andũ ao nĩ metongagia nacio tondũ kĩarokagio tene na gĩkaigwo hau, o ta ũrĩa wonaga Nairobi gũgĩkwo, na ũhoro ũcio nĩ ũrĩbatara ũthuthurio mũno. Cionje nyingĩ wonaga na cigĩtwo Nairobi, wonje ũcio ti wonje wa kawaida, no wonje wa kũhũrwo naguo, no ũgatuĩka biacara ya kwĩhũnia na families. Ngai nĩ atũteithie tondũ nĩ tũrĩte wonje thĩinĩ wa ndainĩ citũ, arĩa manehũnia na wonje ũyũ na arĩa manetongia na wonje ũyũ, no wonje ũmwe no ũrĩa wa andũ metongagia na wonje wa ciana cia ndigwa na wonje wa atumia ndigwa. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũkuohorwo, tũingĩre thĩinĩ na tũthiĩ na mũgambo wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, ndigiri ciothe ciora, magĩcietha thikũ ya mbere na ya gatatũ, magĩcietha makĩnoga, nginya meciria mao makĩnoga. Akĩra ndungata ya ithe, nĩ tũbataire nĩ gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ mũndũ wa Ngai, nĩ tũbataire nĩ gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ mũndũ ũrĩa muoni maũndũ. Saũlũ na ndungata ya ithe makĩũrania atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa muoni maũndũ egũkũ? Makĩrwo Samueli nĩ aragĩkinyire ta ira, kana Samueli egũkũ, inyuĩ na mũrĩ na mũnyaka mũno tondũ Samueli egũkũ. Saũlũ akĩra ndungata ya ithe rĩu nĩ hĩndĩ ya kumagara gũthiĩ kuona Samueli, no Saũlũ akĩra ndungata ya ithe, tũtingĩhota gũthiĩ kuona Samueli tũrĩ moko matheri, tondũ ti wega gũthiĩ kuona mũndũ mwamũre wa Ngai, kana gũthiĩ kuona mũitĩrĩrio maguta wa Ngai moko matheri hatarĩ kĩndũ tũkuĩte na moko maitũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 9 chapter 9, uthome Samueli wa mbere 10, rugano rũu ruothe rwĩho ndĩrarwaria ndĩrũkuhĩhĩtie nĩ tondũ nĩ ũrũĩ wega na wanaruthoma wega. Na rĩrĩa Saũlũ oririe ndungata ya ithe ũguo, Saũlũ ndarĩ kanyamu na ndarĩ kĩndũ, no ndungata ya ithe nĩ yarĩ na ndũhi, maandĩko moigaga nĩ ndũhi. Ndũhi ĩyo ĩkĩnengerwo Saũlũ nĩgetha athiĩ akaingĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa Samueli aikaraga, athiĩ agatuĩrie kĩrĩra. Nake Samueli agĩkorwo nĩ athagathagĩtwo nĩ Ngai, na Samueli nĩ aharĩrĩirio nĩ Ngai atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũka mũriũ wa Kisu oimĩte itũũra rĩa kũraya, mũndũ ũgũka ahũmĩte nĩ tondũ wa ndigiri cia ithe kũhurunjũka na kũra na gũkorwo igĩethwo na itironeka. No karĩ maya maguta, mũitĩrĩrie maguta Samueli nĩgetha athiĩ agathamakĩre Isiraeli, nĩgetha athiĩ agatongorie rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Saũlũ thĩna ũrĩa wamũtwarĩte gwĩ Samueli, Saũlũ thĩna ũrĩa watũmĩte ethe Samueli warĩ wa ndigiri cia ithe, no thĩna ũyũ nĩguo wamũtongoririe ũgĩtũma akorwo moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũyũ gwĩtwo Samueli, moko-inĩ ma nabii Samueli. Nake Samueli moko make magĩkorwo nĩ mathagathage nĩ igũrũ, maitĩrĩrie Saũlũ maguta atuĩke mũthamaki
mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Nĩ harĩ thiri ĩmwe ndĩrenda gũkũhe hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thiri iria itũmaga maũndũ maitũ mage kũgacĩra, magongona maitũ mage kwamũkĩrwo, hinya wa magongona wage kuonekana. Saũlũ aruta ndũhi ĩno harĩ Samueli, ndatindire agĩthiĩ akĩganaga, nĩ ndutire igongona kũrĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ndutire igongona kũrĩ Samueli, no gũkirakirire namo maguta magĩitĩka. Thĩna wĩ haha mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, menya nĩwe wĩninĩte na kanua gaku, menya nĩwe wĩninĩte na mĩario yaku, menya nĩwe wĩgũthĩte gĩthũri mbere-inĩ ya thũ ciaku, nĩkĩo biacara ciaku iraharagana. Menya nĩwe wagĩte kũnyiha, ũkera andũ wĩ ũbangĩte kũrĩma ngonjeti, na ngonjeti icio nginya wĩna raini ya gũciendia na kũrĩa mabũrũri ma Rũraya kũrĩa wanyu ike marĩ, wĩna raini ya kwendia ngonjeti bũrũri wa Isiraeli, wĩna raini ya kwendia biriganya bũrũri wa USA, ũgakĩgana mũno na ũgakĩgũtha gĩthũri, na warĩ ũrera magakorwo nĩ ahukia a cioneki, magakorwo nĩ ahukia a ũthamaki, magagũthikĩrĩria wega na magagũtegera matũ na magagwĩkĩra mathabu. Ũguo kĩnina mĩeri 3 gũkorwo wĩ billionaire, ũgathatĩrio kĩoneki gĩaku, na mũini ũmwe arateithio nĩ Ngai aroiga ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa ũrotete. Ithuĩ nĩ twĩninĩte na kanua gaitũ, nĩ twĩyohete na kanua gaitũ. Nĩ ũthiaga ũkagũra kaploti, ũkera mũndũ rĩu andũ anyu arĩa twathomirie ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7 kwambĩrĩria 6, andũ a nyũmba ya mũndũ nĩo makũninaga na nĩo makũgeraga ngero, na nĩo marakaragio nĩ igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩkĩte mbere ya maitho ma Ngai. Tero ũcio mũriganĩtie kira no tumie kanua nĩgetha Ngai akũhotanĩre. Ũgathiĩ ũkaria, nĩ ndagũra kaploti gaka rĩ, niĩ nyũmba ĩrĩa ndĩrenda kũrekia haha, mahiga marĩa ndĩrenda gũita haha, toiga mahiga, toiga mũthanga, toiga kagoto. Mũndũ akamenya ũrandĩkirwo mũthenya wa ira, ũraigire kabiacara mũthenya wa ira, na nĩ ũrenda rĩu gwaka ningĩ nyũmba, no ũroiga nyũmba ĩno nĩ nene. Ũhoro ũcio ũkoherwo rĩera-inĩ tondũ nĩ waririe harĩa ũtagĩrĩire. Biacara ciaku iria igwĩte kaingĩ na kaingĩ nĩwe ũcininĩte. Maũndũ maku marĩa mathũkĩte kaingĩ na kaingĩ nĩwe mathũkĩtie. We nowe ũraruta ndeto cia mũthuri guo na nja, we nowe ũraruta ndeto cia mũtumia waku na nja. Nawe tondũ wonaga mũtumia wakwa toiga kĩmũcara kĩnene, aheagwo mũcara ũtaiganagĩra mbahaca, mũcara mũnene, na no ũrera nĩ mũhukia wa kĩoneki. We nowe ũrutĩte mũthuri waku na nja, toiga mũthuri kwagĩra, mũthuri wakwa angũragĩra, anjĩkagĩra. Ona rĩu ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, nĩ ngũtwarwo driving nĩgetha ngũrĩrwo gakari gagũgĩthiaga na kothoko. No ũrera nĩ mũhukia wa cioneki. Gakari gagathata, mũthuri agaikĩrio roho wa gũkũmena, ũkanyararwo na ũkanyararĩka tondũ nĩ waririe. Takira na maũndũ maku, takira na kĩoneki gĩaku, tahoya Ngai akũhe roho wa ũgĩ. Towe waharũrũkĩirie mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, ona aitĩrĩirio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Tondũ aitĩrĩirio maguta nĩ Samueli, Saũlũ nĩ ainũkire, nĩ akĩinũka gwake mũciĩ rĩ, kana agĩcoka na kwao rĩ, tondũ akinya kũrĩa gwĩ Samueli erirwo nĩ Samueli atĩa, Saũlũ ndigiri nĩ nyoneku. No Samueli akĩmũitĩrĩria maguta, na Saũlũ ndangĩagĩtindire kũu gwĩ Samueli, no akĩhũndũka na mũciĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, na nĩ ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Samueli wa mbere 10 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 14. Saũlũ akĩinũka na mũciĩ, mũndũ ũrĩa wa mbere atũnganire nake nĩ ithe mũnyinyi, na Biblia ya gĩthũngũ nĩ njũĩ mwĩtaga uncle, na mũconfirm na Biblia iria mũrĩ nacio mũnjĩre kana nĩguo hihi kana tiguo. Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14. Thutha wa Saũlũ ndigiri kwaga, thutha wa Saũlũ gũitĩrĩrio maguta, rĩu ningĩ nĩ oimagara akĩhũndũke na mũciĩ. Mũndũ ũrĩa atũnganire nake wa mbere nĩ ithe mũnyinyi, thoguo mũnyinyi no. Mwana ũcio wa thoguo mũnyinyi rĩ, agũtuĩragĩria kĩ? Agwethagĩra kĩ? Mwana ũcio wa tataguo rĩ, agũcaracaragia nĩkĩ? Endaga kũmenya harĩa ũkinyĩtie maũndũ nĩkĩ? Thoguo mũnyinyi rĩ, kana tataguo rĩ, kana mwarĩ wa nyũkwa rĩ, endaga kũmenya ũrĩa ũbangĩte gwĩka nĩkĩ, nĩgetha ahukie kĩoneki. Niĩ nĩ kũrĩ mũndũ nderire,
no ngikora kaundu karia ndaririe ni gathata ndikwenda kugweta ni kariku no riria Ngai andutire horo wa gukira ngikira na ngikira na ngikira onawe wakira ni ugu succeed muturire-ini uyu mundu gwitwo Saulu magicoka na ndungata ya ithe mena gikeno ati ndigiri ni nyoneku kiugo kia Ngai kiugaga matunganira na mundu wa mbere thutha wa guitiririo maguta ni mundu wa Ngai ugwitwo Samueli matunganira na ithe munyinyi mandiko makoiga ati atareke tuthome matungana na ithe munyinyi thiini wa kamraini ka 14 na ngwiraga tutingĩhota guthoma yothe ni tondu wa urutanire twina guo no we uthome yothe kahora ni ukuigua na ni uku understand mandiko makoiga atiriri nake ithe munyinyi wa Saulu akiuria Saulu ona ndungata yake atiri hey kai mwagithire ku ni ithe munyinyi watungana na mwana wa mũrũ wa nyina kai mwagithire ku ni uragio ciuria ta icio ukoria atiriri ng'ania kawathire ku nie toiga guthie ndathire mabururi ma nanja riu thukumaga guthukuma riu nie ona muonera wakwa wa mbeca we iguru ugakiaria ugakiraha no nduramenya ni thu ya muturire waku ni muruti wa igongona ria kuohora he uhoro na nikio twatura tuterethaga miaki ingi ona twakiirio miaki ni ithuĩ tupurite party nene muno na tondu ni ihinda ria kuma mwaki-ini uyu uria twakitie na uria twakiirio tuhorerio ni Ngai mutura muoyo ni ndiretikia Ngai wa iguru ni egwika undu mweru na Ngai wa hotani ni egutuhotanira na rurimi ruru rwakorwo nduhotaga gukira wire Ngai ohe rurimi rwaku ona kaba wethe gakuburi karia kanini ugerie kuruhinga piu ukire tondu kioneki giaku waria no giguthata na giguthatira riera-ini Ngai witu arotuteithia na tweke maundu mega andu aria mari mabururi ma nanja ni maragia nie ndiroigire maitu egũikara ta muthungu toiga muthungu ngumwakira nyumba ukiambiriria guitaroria mbere kuu urutaga wira gukahitana no kambiriria strain na mahiga no itire rori imwe na nyumba ndigiakagwo na mahiga rori imwe thina ukambiriria gutuma prayer request na ndirikana ina mahoya mam anga saitani anga na niwe waririe kira mandiko maroiga atiriri ati kai mwagithire ku nake agicokia atiri twathire gucaria ndigiri hindi ĩyo no mararia nake ni ithe munyinyi na riria tuonire ati itikuoneka tugithie gwi Samueli icio njuko ikiambiriria riu njuko ni ciambiriria riu haha riria ithe munyinyi wa Saulu aiguire ati Saulu na ndungata ya ithe ni mathiete gwi Samueli mundu murathime wa Ngai mundu mwamure the anointed man of God mundu mutekanu gite-ini gio thamaki ithe wa Saulu agikuhakuhiriria mwathi gwi Samueli ni tuthire gwi Samueli baba munyinyi tondu ni wakimenya ndigiri icio ni itugiite matuko maingi ndigiri icio ni tuciethete riu ni iraturigithitie tukarigwo ni atia no ririkane ndigiri ona yaku no muthi uyu ingiingira tukane na ndigiri ingi haria kiwanja-ini kiria ndungimimenya we no auremo ni guthura ndigiri yaku tondu ni ihanaine ciothe no yo ni rimenya kwao ogwo ndigiri icio na ciari na ndigiri ingi ni kwiinukia cieinukirie gutiri mundu wacionire ni kwiinukiria cieinukirie tondu ni cio ikuria iheagwo tumai na kuria iriaga nyeki ithe munyinyi wa Saulu akimuria ati mwathi gwi Samueli twathi gwi Samueli riria iguire ni mathire gwi Samueli riria iguire ni mathire kuona mundu wa Ngai na igongona ria rutwo na rietikirika gite-ini gio thamaki igongona ria guitaniriria maguta ria kinyanira na ria gacira uria Israeli riendaga no ria Ngai ahariririe kugerera moko-ini ma mundu uyu wa Ngai ugwitwo Samueli ithe munyinyi wa Saulu akimuria atiri tathoma kamraini ka 15 ninge ithe munyinyi wa Saulu akimuria atiri tanjira uria Samueli akwirire njuko ikiambiriria njuko ici haho ngiaga ugi niho tuninagirwo niho tuthiragira niho miaki yakagirio micii igathata ciana citu igathata maundu maitu magathata athuri aitu magathata atumia aitu magathata tondu wa kwaria muno Ngai witu atuteithie na twike maundu mega nake Saulu agike 15 na ninge ithe munyinyi wa Saulu akimuria atiri tanjira uria Samueli akwirire ni anjiriria hungo muthuri uyu no menye andu aya family ya Kishu yo yari o family o ta iria ingi iria tukoragwo twi thiini wacio ogwo no ikorwo yari family ya kunuha yari family ya uiru
tondu family ya wiru ona ngigeria gwika ati ona mungiruta magongona manate no mukurirwo muno ni thakame ya Jesu Kristo na kuri andu makao mehitite makoiga ndugutoria no na ithuĩ turariria kigongona-ini kia Ngai ati ni ugutoria ni tondu wa hinya no nene wa Ngai we twitikitie tanjira uria Samueli akwirire tanjira ukiurio ni mundu atiriri bishop akwirire atia ati murabanga gwika atia haiya uguo niguo mubangite gwika ati murenda gwika atia murenda kugura ki wewe murenda kugura furati murenda kugura mugunda mwakire mamwanyu ati ureka uhikire uhiki ugathatira hau ati ni mwanake uriku urakuhikia ugakiuga akora no horo ucio ugathira no hiki ugakajwo no gakajwo no tondu ni waririe no riri nake Saũlũ agikira ithe munyinyi atiri ni atwirire o wega ati ndigiri ni nyoneku Saũlũ tondu ni amenyire ni ithe munyinyi akimenya ndekumuhe maundu maingi na akimenya ndekwaria uhoro wa thamaki uria aheirwo ni Samueli akimwira atiriri Samueli baba munyinyi ri ithuĩ ni atwiririo wega tareke ngwire baba munyinyi na ni tuguthumbukite ni icio ndigiri ni tukwagite thayo ni icio ndigiri no riria tuthire kwi mundu wa Ngai na kaitha munyinyi akima tanjira akwirire atia mundu ucio wa Ngai ni atwirire oro wega ati ndigiri ni onyoneku githe ndakimenya uria mwaragia na your cousin githe ndakimenya uria mwaragia na baba wanyu munyinyi githe ndakimenya uria mwaragia na your sister na niwe muohi wa cioneki githe ndakimenya uria wiraga your sister in law uria wiraga mutumia ucio hikitio kwanyu uria mwiraga kana okeraio brother githe ndakimenya we niwe wikitie mwaki-ini uria munene ndukiume thiini wa mwaki-ini ucio na wire Ngai ohe rurimi rwaku thiini wa ritwa ria Jesu ati Samueli akwirire atia nake Saũlũ agikire ithe munyinyi atiri ni atwirire o wega ati ndigiri ni nyoneku ati ndigiri ni njeku atia ni nyoneku no tathikiriria haha B muraini wa 16B no riri uhoro ukoni uthamaki uria Samueli amuhete uhoro waguo ndaigana kumwira akihitha ithe munyinyi akiaga rugano na ithe munyinyi akimwira akimenya nie ndingikwira ni njitiriirio maguta nduike muthamaki wa Isiraeli tondu baba munyinyi we muhukia wa kioneki kwa gukorwo maundu maku maria mahotomete ni tondu wa kwaria na cousin ciaku mahotomete ni tondu wa kwaria na your brother mahotomete ni tondu wa kwaria na mamu wanyu mahotomete ni tondu wa kwaria muno na arataku magoka makanyita kioneki giaku magatharia njata yaku makahukia kioneki giaku na thina ukambiriria hau ukoigaga na ndui no wandogire no murogi munene namba imwe niwe mwirogi namba imwe niwe ni tondu wa kwaria na ti andu othe mangiteithio kwirwo kioneki kiria wina kio Ngai witu arotuteithia tondu Saũlũ akigia na roho wa ugi akimenya ni nguhuthiria baba munyinyi rugano ni ngumuhuthiria uhoro ndimwire baba munyinyi ithuĩ Samueli atuhuthiirie uhoro ni atwirire oro wega ati ndigiri ni nyoneku no ha uhoro wa uthamaki uria Samueli amuhete uhoro waguo ndaigana kumwira ndathire akimwira na ni urona ha baba munyinyi toiga guthamaka ni guthamakira Isiraeli kari thi kongoe ni mukunjitikia baba munyinyi mugunda uria mwageragia gutunya baba wona ndaikarira giti gio thamaki ni mukungurana toiga guitiririo maguta njitiriirio mothamaki ndatindire akimuheng'ano icio ndatindire akimuheng'ano itari na gitumi ni kuhuthia huthirio horo ni tondu wa roho wa ugikurekererio giti-ini gio thamaki akimwira ni atwirire oro wega na njira ya uhoreri na njira ya kwinyihia na njira ya icokia ihoreru riria riaritio thiini wa ibuku ria thimo ati icokia ihoreru mundu gwitwo Saũlũ agicokia na njira ya icokia ihoreru baba munyinyi muthamaki Samueli ni munabii Samueli ni atwirire o wega ati ndigiri ni nyoneku no uhoro wa Saũlũ kwaria ati ni aitiriirio maguta na ruhia ni aitiriirio maguta na kinandu ni ahokeirwo thamaki wa Isiraeli ndaigana kwaria agikira iyo niyo step number 1 iria ndirenda tuingire nayo uhoro-ini wa wonje uria tukoretwo twi thiini waguo tondu wonje ungi ni ukubatara gwiciria no nderire ni ndirahika no nderire ni ndirathie ruraya ngikinya ruraya ngicokithio no nderire maundu makwa ma thiini ndiciritie ni murata wakwa kwanja witaga your best friend wimenyerere reke murata waku wa hakuhi akorwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno
uria utacenjagia no tagarũrũkaga, no uria utangĩkũrĩra ng'ũrũ, no uria utangĩkũiguĩra ũiru, nĩ tondũ ũcio nĩwe mũrata wa ma. Hitha maũndũ maku no kire namo, tiga kwaria maũndũ maku, tiga kwaria kĩoneki gĩaku, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akũhete roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Saũlũ akĩhitha ũthamaki ũrĩa Samueli amũhete ũhoro waguo, na akĩhitha ũhoro wake wa gũitĩrĩrio maguta, ndatindire akĩra ithe mũnyinyi. Ũguo ithe mũnyinyi nyonaga tarĩ mũhukia wa cioneki, tondũ nawe wanekora moko-inĩ ma andũ arĩa makũrigicĩirie magatuĩka ahukia acioneki. Kira na maũndũ maku no kire biũ. Tera ũcio mũriganĩtie, kira no kire biũ, no gerie kũhitha ũthamaki waku. Hitha ũruti waku wa magongona, hitha tiga kwaria, tondũ ũndũ ũyũ waria nĩ ũgũthata. Nĩ ũrĩigua kiugo gĩa gũgũtura, ona ũkwĩharĩirie gwĩka wega ũkaga gwĩka wega, nĩ tondũ nĩ ũiguire mũgambo, nĩ waririe mũgambo waiguĩka, werwo kĩũndũ gĩa gũgũturia ngoro. Ũguo no gĩthiĩ mbere ya Ngai, ũrathiĩ na ngoro ĩtũkũyanĩte, ũrathiĩ mbere ya Ngai na ngoro ĩna ruo, tondũ nĩ ũiguire kĩmũgambo gĩa Saitani gĩa gũcokia na thutha. No ũngĩkire maũndũ maku no rĩkie wega, kwaria kwanyu nĩkuo gũtũmĩte tũkorwo tũrĩ thĩna-inĩ mũnene. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũkĩingĩra ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, nĩ ndamba ndamũruta ũhoro wa gũkira, tondũ nĩ tũrorete kũingĩra ũhoro-inĩ wa kuma cioho-inĩ ici na ũhoro-inĩ wa kũruta magongona marĩa mangĩtuohora, ũhoro-inĩ wa kũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ. He rwĩmbo tũkũhetwo na ndiramenya nĩ 131 gwĩciria nĩ 131 nĩ twĩrirwo nĩ namba cigana matinatwĩra. Nĩ andũ arĩa thingu na horeri. Ndinamenya rwĩmbo rwĩ namba cigana, no Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na rũrora nĩkĩ, na ndiendaga gũtinda ngĩrora nyĩmbo na gũkũ ngamba-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngwĩciria hau nĩ wamba wanyita ũndũ step number 1, tondũ mũthĩ nĩ twĩigire nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twataũkwo na nĩ twĩmenya, na ngwĩciria nĩ wamenya he handũ nawe ũpurĩte pati, ona ũkĩkaga atĩ ona ũkĩaragia maũndũ marĩa ũraria, he handũ ũpurĩte pati nene mũno, na he handũ ũhĩtĩtie, na he handũ wĩgerithĩtie ngero nĩ tondũ wa kwaria na kwĩgana na kwĩgũtha gĩthũri. Ũguo ruo rũrũ rũingĩ rwaruo, ngwĩciria kĩndũ 45% nĩwe wĩgerete ngero. Nĩ namba igĩrĩ. Na Saitani nake ũrĩa mũhote Saitani ũtirakĩona rũrĩo haha. No Ngai witũ no mũtugi, Ngai witũ no mũtugi. Twaregana na roho wothe wa confusion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ rwĩmbo-inĩ rwa kĩroho namba 2, andũ arĩa thingu na horeri, na tũrĩ-inĩ ũkahora, tondũ ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ndenda gũgũthomithia ũtaũkwo na ũmenye, nĩgetha wĩrute kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Mĩaki-inĩ ĩno yakĩtio nĩ kũhora, na ũrĩa nawe wakĩtie ũhore na wĩre Ngai nĩ sorry, wĩre Ngai njohera, tondũ mwaki ũmwe na tondũ nenehete ũguo nĩ niĩ ndawakirie na rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Ngai agũteithie na gwĩke maũndũ mega. Andũ arĩa thingu na horeri, me ngoro njega ciũire tha, nĩ mĩciao itarĩ njambanio, ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho wa ma. Mahana riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera, ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ rĩa mbura yarĩkia kura. Amen. Ngwĩciria nĩ mũgurĩtie na no tũragĩthiĩ na mbere wega. Anabii othe na tũmwothe moragirwo makĩrũĩra, ngoro iria thingu na horeri itigathahio,
Uthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka, na warĩa marĩ ũthũ na ũthingu, na nĩ mathuire oro wa ma. Roho igire metagwo ithuki, na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua, na nĩ marima. Ũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua, meciria mao magathuka o ta manyamu, ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo. Amen. No tuthiĩte wega na no ndĩrona no mũranyitĩrĩra mwena ũcio ũngĩ. Kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ, kĩrĩa Roho amarathimĩire, na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ. Ona kĩrumi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani, gĩtina-inĩ arĩ ũhonokio, nĩoe maĩ magwĩthamba, mehia mathire. Uthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndona nĩ mũkũnjĩrĩte nĩ kũriganĩrwo ũgakora nĩ ũriganĩirwo, na mũkĩmenya tũkĩrĩ wĩra-inĩ ũrĩkũ, na ndaimono itirakena tondũ nĩ iramenya nĩ tũguũrĩrio maũndũ marĩa tũrabatara kũmenya. Ũguo ngwĩciria nĩ wamenya ũhoro wa gũkira, na ũhoro wa kwaga kwaria, na ũhoro wa kwaga kwĩraha gatagatĩ-inĩ ka andũ, ũhoro-inĩ wa kwaga roho wa mwĩtĩo, ũhoro-inĩ wa kwaga kwĩra andũ arĩa makũrigicĩirie maũndũ marĩa ũrenda gwĩka. Amba ũkire namo, na wakira namo nĩ ũgũ succeed, na wakira namo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũtongoria. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe watũkoririe agĩtwĩra nĩ athire o haha ũguo Thika Road, agĩtwĩra nĩ athire handũ agĩkora mũthuri, na agĩkora athuri gatagatĩ-inĩ ga athuri mwene kĩwanja kĩmwe Thika Road kuma Ketuge kuma Mũthaiga nginya Ruiru. Akĩmwĩra na rĩu rĩ, ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie nĩgetha kĩwanja gĩkĩ gĩaku ndĩgĩthondeke wega, ndĩkĩige chaos. Nĩ mũrata witũ, nĩ mũcirika witũ, ndĩkĩige chaos na njĩkĩre maũndũ. Mũthuri ndarĩ na rĩciria rĩa chaos, na kĩwanja nĩ gĩake, na akĩmenya ihĩ ciake ciĩ mũciĩ, akĩmenya kamwana nĩ waria. Agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ atĩ mandĩkanĩre agreement akombore kĩwanja, akorire gĩthondeketwo na gĩkaigwo chaos. No korwo mwĩrire nengera handũ haha menye ũrĩa ngũharute, menye nĩ wĩra ũrĩkũ ngũruta. No rĩu aheanaga nginya idea, ndakwĩra macini iria ngũrehe haha cia chaos. Na rĩu macini icio kamwana rĩ, mũgũraga kũ? Ũngĩcienda niĩ nĩ njũĩ harĩa ciothe. Nĩwona hana Nairobi, nĩwona hana nĩho ciumaga. Ndakwĩra hau mendagia macini iria original, matirĩ fake. Okay, na mendagia atĩ ĩmwe hihi. Niĩ plan yakwa nĩ ngũre macini icio. Haha ngari ĩrĩũkaga haha, na tũrĩthambagia ngari na ndagĩka. Mũthuri akĩmenya kamwana nĩ weka wega. Ndĩrarigagwo ũrĩa ngwĩka na kĩwanja gĩkĩ na ihĩ ciakwa irĩ o nyũmba. Nĩ weka wega nĩ kũhe meciria. Ngai witũ arogocwo. Agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ aheirwo ndĩti ya mũthenya ũyũ ũngĩ hwa-inĩ, akorirwo gũthondeketwo na macini ikaigwo hau. Akĩrwo nĩ ndĩreciria na ciana ciakwa irute wĩra. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega kũgĩaga na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku, nĩgetha ũkĩaria maũndũ marĩa ũraria Ngai agagũtongoragia. Kwaga gũkorwo maũndũ maku mathatire na mathahire nĩ tondũ wa kwaga roho wa ũũgĩ, ũkĩheana ũhoro wa kĩoneki gĩaku, ũkĩheana ũhoro wa ũndũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka, ũkĩgũtha gĩthũri. Na andũ arĩa ũregũthĩra gĩthũri nĩ andũ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru, nĩ andũ makuĩte ũrũrũ wa kũũraga, nĩ andũ mena rũrĩmĩ ruo ũrũrũ wa kũnina, nĩ andũ mena ngoro njũru, ngoro ĩhana ya nduĩra, ngoro ya kũharagania, ũrũrũ wa kũnina na maninaga biũ. Andũ acio maharaganagia makaharagania biũ. Na nĩ wega mũno kũgeragia kũhitha maũndũ maku, ma ciana ciaku, ma mũthuri waku, ma mũtumia waku, ma biacara ciaku. Geragia kwaga kũrutũrũra maũndũ mothe, tondũ waria mũno nĩ ũkwaga gũteithĩka, na Ngai witũ ndatwaranaga na irimũ. Ũguo mwaki wa mbere niwe wakĩtie, na twambe twĩtĩkanĩrie hau ũguo, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ
nĩ egwĩka maũndũ mega na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Na tondũ mũthĩ nĩguo twĩigĩte nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa mũthemba wa mwanya nĩgetha tume cioho-inĩ ici, nĩ wega kũmenya niĩ nĩ ndamenya nĩ niĩ nderĩire, nĩ kanua werĩire, rĩu ũbatiĩ kũhera nĩ tondũ wa kanua kau gaku, nĩ tondũ maũndũ maku matingĩamenyekire tiga waririe, tiga wathire kwĩgũtha gĩthũri, matingĩamenyekire. Nĩ twehera thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel wa mbere 10:14. No thiĩ ũthome nĩgetha kuma chapter 9 chapter 10 uthome yothe nigetha uigue rugano ruru rwa Saulu uria rwathire. Ngwenda uigire na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 65. Isaiah 65 na wakinya ho unjire amen. Isaiah 65 tondu muthi ni gukura turakura, uguo ndukanoge na ndukae kuboeka tondu muthi ni gukura turakura, na turakura fiu ni turakura, na ndiretekia ni ugukura na ni ugukinyukia. Take tobe tuingire haria mwena-ini wa YouTube wa Facebook tuone ni amekuo na nigetha tumenya kana ni magikinyire. Ni ndirona Jane Gule ukoiga we joined muno, Ngai akurathime Jane Gule, ngwonete tari Joani Gule no ni Jane Gule. Jude wa Jiro ukoiga joined, Ngai akurathime. Blessed JM, karibu Bishop and the team, hau ni watengera. Mahoya na Bishop John Githiri, Ngai amurathime muno mukira iki page ino. Paulo Njoroge ukoiga ni wa joini na ndukariganirwo ni thimu rucio thaa 5. Jude wa Jiro, please Bishop pray for God's favor and God's grace to be upon me. You are always a blessing to many people. Amen. Ngai akurathime muno na Ngai ahithio tungata uyu thakame-ini ya Jesu Kristo. Flosi Liungu ukoiga we join, Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Agnes Wanja ukoiga we tuned from Gathaje. Agnes Wanja, Ngai akurathime we Gathaje, ndikane Gathaje gwitu na Ngai agwike maundu mega motugi o Gathaje mujeme. Agnes Wanja tuned from Gathaje mujeme. Amen. Ucio ni wa gwitu mucii. Ngai akurathime muno Agnes Wanja, na ni ungiandika ni Agnes Wanja wao nigetha tumenye kana ni wanja wa njogo kana ni tukimenye ikaikuruka ni ciathira. Page ni muku like nigetha tugagithomaga nyingi, na tani tuthi mwena-ini wakwa wa Facebook nigetha tuone ni kuo kuu. Twina mundu gwitwo Joseph Wajege, let be guided on my tongue. Amen. Ngai akurathime muno Joseph Wajege, Ngai agwike maundu mega. Twina mundu gwitwo Ajine Taburu, ni wamenya riu, Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Susan Muiruri, Ngai ndeithia kunira kanua ithege niguo kanua no wega ni ni ndarikia hau tiguo handikitwo, no ni tukihiuhaga ringi kwaria ni tondu no Ngai no atuteithĩtie. Linet Mutwili, best friend ever is Jesus. Thank you Jesus. Amen. Ngai akurathime muno. Ni ciathira replying to kama ani wangari habo, Ngai akurathime muno. Ani wa Ngai, Ngai akurathime. Ikuruka hau ni ndona Cabs, ni ndona Susan Muiruri. Ni nderagwo ati ndugateithika, ni uguteithika. Migambo iyo iriera-ini yothe ni twamiuraganga. Umuthi ni muthenya wa kuraganga migambo ino yothe iriera-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Kirumi kiriera-ini warumitwo na miario miuru andu maritie iguru riaku. Ni turamiuraganga thiini wa ritwa ria Jesu. We wi mundu wa guteithika. Kama wa Ngai akurathime. Betty Blue, Ngai akurathime. Ikuruka muno. David Delito, may God be with you my Bishop. Ngai akurathime David Delito, gwiciria ni Dave uri Dubai. Ngai akurathime na gwike wega cio twahunjagia nake na ririkana kana Dubai no hunjagia muno ithe witu. Ngai tokoma ni wohire kiremba kia andu aya angi. Ngai aguteithie muno na gwike maundu mega. Kama wa Wambu, Ngai akurathime. Ikuruka muno. Ikuruka fio Jennifer Charity, ikuruka fio Jude Njoroge, ni ndakuona. Ani wa Ngari, Ngai akurathime muno. Ikuruka fio Kesia Karaja, ni ndakuona. Betty Blue, Ngai amurathime muno na mwike wega. Keti Waji, Nancy Kongo, Ngai akurathime. Jennifer Charity, Ngai akurathime. Ani wa Ngari, Amhabod, Ngai akurathime muno na mwike maundu mega. Pascaline Muthanga, ni ndakuona. Ngai agwike wega na muhotanire maundu-ini mothe. Susan Muiruri, ni ndakuona. Keti Waji, ni ndakuona. Cabs umuthi waturuta githomo kiega muno na ndoire ikinya ria gukira ona kwaga kwiruirira mwaka uyu, no Ngai ndiraraha ni kuhe thayo wa ngoro na irathimo nyingi na maria
itonete nio njetereire amen Ngai akũrathime nĩ wega ohe kanua cabs karo cabs nĩ wega ona wongerera kamucara tiga kũmera nĩ megũkũgia Ngai toro tũteithie atĩ rĩu inyuĩ mũngĩmenya mũcara ũrĩa ndĩrarĩhwo kũrĩa ngoragwo ndĩ mbere mũno Pascal Muthanga Judy Njoroge nĩ ndakuona Susan Mũirũrĩ ikũrũka biũ Esther Kĩnuthia Esi Wainaina Jennifer Charity Ngai akũrathime Penina Nyandia nĩ ndakuona hau nĩ wateng'era mũno Esi Wainaina nĩ ndakuona na ikũrũka biũ hena mũndũ gwĩtwo Rahab Njũgũna Ngai akũrathime ũcio nĩ wa gwitũ Gĩthũngũri na Ngai agwĩke wega na nĩ ũkirĩte mũno Rahab na ndĩrĩgĩte kũndehera Biblia nĩ njetereire iria ũndehagĩra ũcio nĩwe tũsupplyag'a na Biblia Gracious gift wa boy JP Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega Kamawa Wabu Ngai akũrathime Gracious gift wa boy Pascaline Muthanga Eswainaina ikũrũka biũ Cabs Karo Cabs ikũrũka biũ Gracious gift wa boy Ngai akũrathime mũno Susan Mũirũrĩ ikũrũka biũ nĩ ciathira Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega tareke tũcoke mwena-inĩ ũrĩa wa YouTube nĩgetha tuone harĩa tũgũkinyĩtie nĩgetha tũingĩre kĩrĩa-inĩ kĩu kĩngĩ na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no atũharĩrĩirie maũndũ mega ndiũĩ tũgũkinyĩtie hau mũtheri na ririkana gwĩkĩra rũri nĩ ũgwĩkĩrĩte rũri rwĩ hau tũgũkinyĩte harĩa harĩ Baba Teddy na Ngai akũrathime mũno Baba Teddy Teresa Musume wĩkuo mũno no kũgoca Nijai no kũgoca FIFA C Blessed no kũgoca Jennifer Kimani have nyĩmbo cia kũguna maroho it's number 78 Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtũerethera Kedi Eileen hallelujah Veronica F Ngai akũrathime Godchild Makariuki Blessed Grace Ruth Kanja andũ arĩa thingu na hori nĩ namba 2 nĩ thengio nĩ gũtwĩrĩra na Ngai amũrathime mũno nĩ rwĩmbo rũrĩa rũhũthũ mũno na andũ moĩ mũno no saitani no nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ruth Kanja Anisia Njerũ praise God Bishop and the team tuned from Lauda Kariobangi ready to hear the word of God Ngai akũrathime mũno Anisia Njerũ na gwĩke maũndũ mega Lucibũrũ ndũgatũtige mwathani reke tũgakorwo ho ibuku-inĩ rĩa muoyo amen Lucibũrũ Ngai akũrathime na gwĩke wega and Jay God bless you Godchild Mirigĩtũ Kedi Eileen Jasmine Mugi nĩ ndakuona Anisia Njerũ nĩ ndakuona Naomi Kĩmathi nĩ ndakuona Ngai amũrathime FIFA C Blessed Ngai amũrathime Lucibũrũ Alice Walũingĩ God bless you Bishop and the team tuned from Rwaka Ngai amũrathime Blessed Grace Ngai amũrathime Amos Kamore Veronica Fino ndakuona Jimmy James Apostle Jimmy James Ngai akũrathime na gwĩke wega George Masaria Ngai akũrathime Ruth Kanja Lucibũrũ Rostabi wa Ngũi Anijay twĩ hamwe mũno Kedi Eileen Ngai amũrathime mũno George Masaria Amos Kamore no ndakuona nĩ tũthiĩte wega na andũ acio othe mekuo mũno metereire kũigua ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na Ngai amũrathime nĩ gũkorwo mwĩho na tiga nĩ inyuĩ Ngai aharĩrĩirie na tiga nĩ inyuĩ gĩtingĩtĩka kĩgongona tiga nĩ inyuĩ tũtingĩhota kũruta wĩra ũyũ ũguo nĩ mũtwĩkagĩra hinya biũ na Ngai witũ arogocwo mũno Godchild akoiga yes it's Anko ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga kĩreta ithe mũnyinyi wa Saũlũ nĩ Anko na Nijai nĩ egũcoketie ndĩmwĩraga nĩ ngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ kĩũria gĩkĩũrio Ngai witũ nĩ akoragwo amũhete anja na mũthagathagĩte nĩgetha mũcokie nĩ tondũ wa ũũgĩ wa roho mũtheru Rostabi wa Ngũi thank you Bishop as from Sunday you have given me my revelation God bless you amen Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Rostabi Eric Njoroge wĩ Doha Qatar koiga present Bishop Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega amen Blessed Grace God I pray please hold my tongue Ngai nĩ ateithie andũ ake mahote gũkira na maũndũ mahote kwaga kwaria mahote kwaria ũhoro wa thamaki wao mahote kwaria ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai mahote kwaria o ũhoro tu wa wĩhokeku wa Ngai no ũrĩa Ngai witũ ahotanĩte Miriam Mwangi Mungu nisaidie kunyamaza Susan very true like me never I speak what I want to do the project die Susu ni no guthekereire Ngai akũrathime na gwĩke wega na rĩu ndũgagĩcoke kwaria ndũgacoke kũheana kĩoneki gĩaku FIFA C Blessed ũcio nĩ ũhoro wa ma Bishop aingĩ tũhotaga gũkira niĩ hukĩrio kĩroto nĩ my sister no kuma hĩndĩ ĩyo ndekunyire mwĩkunyei piũ na wenda gũtũrĩkanie tondũ nĩ wega kũigua ndũkae gũte thamaki waku nĩ tondũ wa kwarĩria your uncle kwarĩria your cousins kwarĩria atĩ ũyũ nĩ my first cousin toiga first cousin ũyũ nĩ my real brother ũyũ nĩ my real sister niĩ ndirĩ ũrĩa ndĩmũhithaga
nĩ haku rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũikara na Ngai agũteithie mũno tondũ andũ aingĩ nĩ marĩ ruo rwa kwaria nĩ kũrĩ andũ makakanagwo nĩ kwaria na nĩ ũkũbatara deliverance angĩkorwo nĩ ũrĩ thĩna wa rũrĩmĩ rwa kwaria mũno atĩ no nginya uge maũndũ maku ũnyone nĩ ũkũbatara deliverance Alice wa rũingĩ Ngai ndeithia hote gũtumia ndiũkĩrie cioneki iria cioragirwo nĩ thũ ndiũkĩrie cioneki iria cioragirwo nĩ thũ Ngai nĩ ekũriũkia tondũ nĩkĩo twĩ haha roho wa Mungu sika ulimi wangu amen Ngai nĩ arũnyite mũno Eric Njoroge andũ aingĩ nĩ agũtĩria mũndũ bishop nĩguo Jasmine Moge bishop nima kubaliana na wewe hivyo unasema hii ni kitu ina happen kwangu amen Jasmine Moge ndukarie riu kira biũ no hithe maũndũ marĩa ũrenda gwĩka wakoneka plot irenda kũgũra tiga gũgatangatha atĩ ndĩrenda kũrĩa kwagĩrĩru mũndũ ĩrĩa njega toiga ngũndũ kwagĩra ũgũkora nĩ ũrĩire mbeca ciothe na ũrĩa mĩthiguiti na thwiti ndũgũraga kĩndũ gĩkĩene ũkoraga nĩ ithirire milioni ĩmwe nayo ya kũgũra kaploti nĩ ithirire wetha kĩrĩa wĩkire na mbeca icio kaga wetha kĩrĩa ũgũri ona tiga sati ona tika fethiti no gwakoraga mbeca icio nĩ ciathira Ngai toro tũteithia Damaris wa Ngui twĩkuo mũno Ngai akũrathime Joyce wa Boy Kiogo Joyful I agree with you bishop sometimes we talk too much I have learned through the struggles to never share my dreams amen Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa ũgĩ ũcio ũguo nĩ hinya ndĩrekĩra matua marĩa mũtuĩte Damaris wa Ngui Ngai ndeithia gũkira Damaris wa Ngui Ngai agũteithie tu gũkira Winfred Delito ndinona ũrĩa Ngai akũrathime Natasha Jenga mwathani ndeithia gũkiraga gũkiragia kanua nĩguo Ngai akũrathime mũno Eric Njoroge saidia baba nama wabatara ũteithio getia ta Eric Njoroge kũiga tondũ nĩ kwandũ matahotaga gũkira ndenda gũthiĩ kũgũra ngari ndenda gũthiĩ gwĩka ũndũ mũna ũgakora ũkũbangĩte kũgũra ngari ya 100 ona ya 30 ndũkuona Kate mama woi Ngai ndeithia na bishop ũhoere tondũ ndanaria maũndũ maingĩ na mwale wa tata we ũiru mũno kwanja ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga kĩgongona kĩu gĩkwerekagĩria kũrĩ andũ arĩa moĩ kũnũha na kũrĩ andũ arĩa mangĩgũcambia mũno kũrĩ andũ arĩa mangĩkũnina mũno nawe wamamenya maikare haraihu tondũ na matiaragia maũndũ mega maku ndũgecirie atĩ makũganaga mũno na kũhunja nĩ gũgũthũkia magũthũkagia mbere ya andũ na no ũcokaga ũgathiĩ ũkamenya ũguo mwaki ũrĩa mũnene tũroiga nĩ ithuĩ twakĩtie Anijay kira na ũkire biũ nginya Ngai ahotane amen Winfred Delito mwathani ndeithia gũkira na iroto ciakwa Favor blessed blessed lady God bless you bishop Ngai ndeithia gũkira na gũkira biũ Catherine Njeri mwathani tuohere amen Damaris wa Ngui Ngai akũrathime mũno Anijay Mary Lobby Magdalene wa Ngui ndeithia Ngai gũkira ndikane terere kĩoneki ndũkanetere kĩoneki Daniel Musiri oi no kĩo ndakirire biũ Blessed Grace Anicia Jero Magdalene inyuothe nĩ ndamuona nginya tũkĩgoca Ngai na Ngai amũhe roho wa ũgĩ Ngai amũhe roho wa ũmenyo na Ngai amũteithie mũno na Ngai amũhotanĩre mũno nĩ ndakuona Mark Kariuki Fifasi Damaris Birigito Godchild Catherine Njeri Susan Mwangi George Masalia God's child rĩu nĩkĩ gĩtũmaga andũ Ngai eyũmbĩire magĩe na marohota maya ma ũiru Ngai mohere na ũtũkũre kuma cioho-inĩ ici Ngai nĩ thengiũ na Ngai amwĩke maũndũ mega Josephine Kimani tune in Boston Sariplichet Bwana nisaidie kunyamaza kila piũ Sariplichet kila mwana witũ Susan Mwangi oi Ngai help me to be silent amen Nancy Moya thank you bishop I have known talking too much is that detrimental to my success and that of my children amen Ngai akũrathime mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe ndĩrenda tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio nginarua nĩ tondũ wa mathaa maitũ na nĩgetha tũmenye tũrathomete ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa thimo 6 kamũrĩ-inĩ ga 27 no ũhoro ũcio nĩ ũneneheirie andũ matũe mũno meciria-inĩ mũno ũkamanenehera mũno na ũkaigua mũndũ nĩ araria naruo nĩ tondũ wa mĩaki ĩno no nĩ wega ningĩ ũkĩaria ũhoro wa mĩaki ĩrĩa yakĩtio ũkamenyagwo nawe he part ũpurĩte gwakia mwaki ũcio kaneneha tondũ twathomire thimo 6 kwambĩrĩria 27 na 28 maandĩko
matwiraga ati mwaki githuri giaku gitingihota kunyita mwaki na kiage gucina nguo. Gutire hindi ungikinyanga makara iguru na nduhie. Makara maya makitio, Ngai witu atuteithie na tuhorerie makara maya. Tugithoma thiini wa ibuku ria Isaia na tugithie na mbere muno, na Ngai ni aturirikanite muno na agatuhotanira muno. Tukiariria uhoro wa Babylon, tukirwo Babylon ni kuohwo yohirwo miaka 70, no ihinda rĩo ria kuohorwo ni ikinyu. Uguo nawe niwe Babylon ya muthenya wa umuthi, na ihinda ni ikinyu wohorwo ni tondu wa kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Na no tuthiite wega na tukona maundu maria matumite andu makorwo me mathina-ini. Andu ugakoraga andu ni mohirwo ni cioho cia mithemba mingi. Ugakoraga uyu ni mucii, athuri anake a mucii ucio makuaga miakinyia miaka 4 magathira, magatiga ciana cia ndigwa. Uyu ni mucii, airitu a mucii uyu matihikaga atia, na gwakinya handu gukinyaga ciana ciao ugakora ciothe iria ituitwo maritwa mana ni ciakua kana ni ciathira. Ugakoraga maritwa mana ni marademand magongona hihi manarutirwo, na no tuguthie tugitheragia maritwa maya, no tuguthie tukiamuranagia na maritwa maya, na ni njui Ngai ni egututeithia. Ona ritwa Githiri ritiari riega kuria riumite, kihumo kiario. Githiri ni ritwa ikaine haha Riuki, haha Githunguri, guku mwena wa Kinona na Ikuru, ritwa ni ritambite muno. No Ngai ni atuteithia maritwa maya gukura na kihumo gia Githiri kiari ki. Githiri wekaga ate ugetigithukania na kihumo kiu, ugatheria ritwa riu, na no tuguthie na mbere na guthoma maundu maya. Ngai witu atuteithie na atwike maundu mega, tondu twahuna uguo, tondu twakinyanga makara o ona maritwa maitu ti matheru, ona meciria maitu ti matheru, na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Ruo ruria mugereire thiini waruo na thina uria mugereire thiini waruo, ndirenda kumutua ndungata cia Ngai hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Na ndungata cia Ngai ciekaga maundu mega, na ni ndiramutua ndungata cia Ngai ni tondu ibuku ni ritikiritie hinya wa Ngai ukorwo uri iguru riaku, utwike ndungata ya Ngai hwa-ini wa muthenya wa umuthi, utwike ndungata njega na njitiririe maguta, nigetha wohorwo mwaki-ini uyu, wohorwo cioho-ini ici, ndugakire na ndugatumie kanua, uthii ukaniririe koige Jesu ni mwathani, no ti ukerahe. Ona thamaki Ngai atene aria meraga tarora mundu ta mundu gwitwo Ezekiel, ni Ezekiel wahonirio uria warwarite, ndiramenya kana niwe kana tiwe ni ukunjira, uria watumirwo Isaia thia mwire Ngai ni egukua. Mahinda maria ahonio he muthamaki oimite itura rietagwo Padani, ragiuka oimite itura riu, mundu ucio wa Ngai akimuonio tonga thutha wa kuhonio. O Ngai ucio agituma Isaia thiini wa Isaia 38 thiu mwire ni ekite undu wa ukigu muno. Ngai ni athuire mwitio, Ngai ni athuire mwiraho, na Ngai uyu ni mwihokeku. Ngai akuhonia ndukahane mundu uyu wahonirio. Eritwo ni egukua ni ukunjira ni uriku hau nigetha ndirikane wega onanie. Eritwo ni egukua, atumirwo mundu wa Ngai wetagwo Isaia akimwira thiu mwire Ngai ni egukua, no ahonio no ngarirwo matuku ma gutura thi, agiira na mwitio, akigia na mwiraho. Athamaki mokaga mandikite marua makabuka appointment, akamaceria agathia akamonia thito yake ya irio, thito yake ya mishinga, thito yake ya irio nyumu, thito yake ya fedha na thahabu. O Ngai ucio gituma Isaia akimwira thiu mwire ni ekite undu wa kigu muno, ni ekite undu wa urimu muno, tondu roho wa mwitio Ngai witu ndatwaranaga naguo. Onawe ni njui wanarathimwo ni Ngai, ukarathimwo ni Ngai na kanyumba. O riri wakoroga gagiceria andu, haha ndira tuthinjire mburi ya sumuni, haha ndenda tuthinjire mabundi, haha andu amoko, haha twambe tunyuire gacohi, haha ni tondu riu wira uyu wothe ni ugithiite wega. Magongona matari na kiguni, magongona ma kuguithia kiria ki moko-ini maku, na nikio gitumaga wone andu aingi maka nyumba ikaga kurika tondu ni ciohirwo, na tondu nyumba iyo ni ohwo, ukaga kwihokerwo muthango ungi moko-ini maku, ukaga kwihokerwo thimiti ingi moko-ini maku. Riu wi uturaga na kibege, gitiri kiarika, gitiri giekirwo ndirisa, tondu ni waririe no kimirutira magongona matagirire, kana no akoni ukirikitie ugithinjira mburi ya sumuni haria iria gwituikaga kiriagwo ni mabundi, ukerigia mwako hau, tondu Ngai uyu ni Ngai na Ngai uyu ni mwihokeku. Na nikio gitumaga wone mundu ni ambagiria nyumba ugakora ni na miaka 40 atari arikia nyumba iyo gaturage kuriirwo ni ria hari kindu kiohirwo. Na andu aria mohaga miako matiohaga indo nyingi, moyaga kagoto kanini na kamuthanga kanini mundu agathie nako na agagakundika na ageka maundu mangĩ itangĩkĩgwetera rĩera-inĩ, tondu Ngai witũ ni atuguũrĩirie ni tuhotaga kumenya na gutaũkwo. Ngari yaku wagura ya matatu kira tiga utinda ukimionia andu, reke yumire bara na ethie rute wira, wamionia
mundu ugukora ni ohirwo maguru ugukora ni ohirwo injini ikambiriria mathina na igathiririo mitino ugakoraga ni ambiriria kuraga andu ukarigagwo riu ngari no ni yarunire nduramenya no wonirie wa mbere ngari iyo yaku ya biacara maundu makugeria gukira namo magite kuhinga magite gukinyanira ni tondu wa kwaria gwaku na ni tondu worimu uria wari na mundu ucio watumirwo Isaia na nduri ranjira ni uriku watumirwo Isaia athia mwire Ngai ni egukua na Ngai akirakario ni uhoro ucio Ngai toro tuteithia na twike wega ingira nanie thiini wa Isaia 65 kamuraini ga 30 nigetha tumenye uria Ngai witu atuhaririirie na uria Ngai witu arenda na Ngai witu ni mwihokeku na nituguthoma turikie ndigire ntwarikie uria ndirenda na nigetha uhoro ucio korwo wi mwagiriru maitho-ini ma Ngai na ndukae guthama mitambo-ini ni ya Theophilus TV online Mahoya ma Hwaiini na Bishop John Githiri tugitwarana hamwe nawe mwena-ini wa YouTube na tugitwarana hamwe nawe mwena-ini wa Facebook na tugitwarana hamwe nawe mwena-ini wa page ya Mahoya na Bishop John Githiri na Ngai witu ni mwihokeku thiini wa Isaia 65 kwambiriria kamuraini ga 13 mandiko makoiga atia tondu ucio mwathani Jehova ekuga u thikiriria atiriri ndungata ciakwa ni ikariaga irio no inyuĩ ni kuhuta mukahuta atiriri ndungata ciakwa ni ikanyuaga gĩa kunyua no inyuĩ ni kunyota mukanyota atiriri ndungata ciakwa ni gukena igakenaga no inyuĩ ni guconorwo mugaconorwo acio ni maconorwo acio matari ndungata cia Ngai acio mana kugera ngero acio mana kuhumithia acio mana gwakiria mwaki angikorwo manakiria ndungata cia Ngai miaki Ngai ni aroka kuruwirira utungata uyu Ngai ni aroka kuruwirira ndungata ciake na we niwe ndungata ya Ngai hwa-ini wa muthenya wa muthi niwe Ngai aroka nigetha aruwirire niwe Ngai aroka nigetha ahotanire niwe Ngai aroka nigetha akure na wandu aria manenda guguconorithia acio nio meguconoka andu aria manenda unyote acio nio mekunyota andu aria manenda uhute acio nio mekuhuta mandiko makoiga atia thiini wa kamuraini ka 14 na ningi atiri ndungata ciakwa ni kuina ikainaga nyimbo icanjamukite ngoro no inyuĩ ni gukaya mugakaya ni kieha kia ngoro na murira na kigi ni undu wa uria mukuite ngoro ni mugukua ngoro muonete kiria mwageririe kunina gitiathirire muonete kiria mwageretie guthatia gitiathatire muonete kiria mwageririe kuraga gitiakuire ni kiariuka ringi mwana uria warumire wa mwari wa nyukwa urio gwitaga anko kimwira ona no mwithuire mukonyo ukimuruma irumi njuru muno akiguagira na matu make ukimwira ndangiteithika na ndagateithika mwana ucio warumire ni uraconoka tondu akiina rwimbo we ni mbuo gukorwo kiuga tondu ihinda ria kumugeka riariho ihinda ria kumuruma riariho no ihinda nake ria Ngai kumuohora nigetha aguconorithie nirio riri na Ngai ni ohorete andu ake na Ngai ni aririkanite andu ake nikio mandiko maroiga ati tondu ucio mwathani Jehova ekuga u atiriri ndungata ciakwa ni ikariaga irio no inyuĩ ni kuhuta mukahuta ici ndungata mwathatirie ici ciana mwarumire cia mũrũ wa nyũkwa cia mwarĩ wa nyũkwa ici ciana muohire nigetha itikanae gwĩteithia iria ingĩ ikiũragwo cirĩ nda ya manyina iria ingĩ ikiũragwo ciaciarwo nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kĩhumo gĩa itũũra rĩu na nĩ tondũ wa mĩhumo magĩkua nĩ tondũ wa mĩrimũ ya muciĩ ũcio kana kĩhumo-inĩ kĩao tondu kũrĩ ciana iciaragwo na igaciarwo ciĩ ng'ima no ũgakoraga mwana ũcio nĩ aciarwo no thutha wa mweri wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana akambĩrĩria mũrimũ ũgakora mwana ũcio nĩ aninwo na nĩ athira na nĩ athikwo mũtumia agatigwo na maithori agatigwo anyitĩte ngoi yake ũguo tondu thĩinĩ wa kũrĩa ahikĩte kana kũrĩa agũrĩtwo kana kũrĩa gũkĩgũranĩtwo nĩ gũkuithagia ciana nĩ kũrĩ na kĩgongona gĩa kũnina ciana mũtumia ũcio agatigwo athatĩte agatigwo akuĩte ngoro coka ho ringi akoiga ni ngukigia kana kangi ni ngugeria ona ko gagakua no the same disease murimu uria warire ka mbere no guo kuria gaka murimu uria warire ka mbere niguo kuria gakeri niguo kuria ga gatatu niguo kuria ga kana na tiwe wi wiki ni andu ari othe magerete ku no gakoraga thiini wa family-ini iyo ari othe mahika kuo mangiaga kuyukio na mangiaga kwendwo ugakoraga atumia acio ni maikirio roho muru ugakoraga ni mahurwo na roho wa mirimu ni mahurwo na roho wa mathina ni
mahũrwo na roho ũtaramenyeka nginya ona wonje andũ acio nĩ monjaga na magatũria wonje mĩĩrĩ-inĩ yao. Nĩ makara twaigĩirwo, nĩ makara twakinyangire, nĩ nguo twehumbire cina mwaki, no Ngai ũyũ nĩ aroka kũhoria mwaki ũyũ. No ihinda nĩ ikinyu tondũ Mwathani Jehova nĩ araria na akoiga ici nĩ ndungata ciakwa na nĩ ikũrĩa na inyuĩ, no inyuĩ nĩ kũhũta mũkũhũta. Ũguo hĩndĩ ya ng'aragu nĩ nginyu. Magongona marĩa mahandĩtwo nĩ tondũ wa mũtũrĩre witũ mahũte na mang'are tondũ matiĩhũna nĩ tondũ wa thakame itũ. Ithuĩ nĩ twatharwo nĩ mwaki wa Roho Mũtheru, ithuĩ nĩ tuohorwo nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. No ũyũ Ngai ũratuohora, ithuĩ tũkĩina rwĩmbo andũ aya nĩ gũkorwo megũkorwo magĩkaya nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ihinda nĩ ikinyu mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ũmenye gacĩra karĩa wagereirio, ũmenye ruo rũrĩa wagereirio, ruo rũrũ mwaki ũyũ wakĩirio ũmenye no ũtaũke, na wamenya wega na wataũkwo nĩ mwaki wa mũthemba ũrĩkũ, wĩre Ngai ndeithia, ũnjohorithanie na kĩhumo gĩkĩ, ũnjohorithanie na mũhĩrĩga ũyũ, ũnjohorithanie na bamĩrĩ ĩno, tondũ nĩ ngwenda kwĩhanda na nĩ ngwenda ngĩina rwĩmbo andũ aya nao magakorwo nĩ mbu maroiga nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Maandĩko ma Ngai nĩ mega na gũtirĩ hĩndĩ macenjagia kana makagarũrũka. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Rũthĩrĩria wone kũrĩa ũgũranĩte kana kũrĩa ũhikanĩtie. Gũtirĩ mũndũ wendagwo kuo, gũtirĩ mũndũ ũtĩagwo kuo, gũtirĩ mwana ũtarĩ kawathe. Nĩ kũgĩa gũkora mũciĩ nĩ kwagĩa ciana, no ciothe nĩ ciagĩa kawathe. Rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo tukiuge mũndũ ũcio agĩtagwo Kamau tondũ Kamau nĩ rĩtwa komunĩria Mũgĩkũyũ. Ũgakora Kamau wothe gũtirĩ ũhikanagia, Kamau wothe no na kazini ici nĩ ihananaga. Na kazini tamaka kazini nĩ mũkwendwo mũmenye nĩkĩ kĩramũrĩa. Kazini wa tata wa ng'ania ndahikanirie, akuire atahikanĩtie na akuire na mĩaka 40. Kazini ũrĩa ũngĩ wa baba wa tata mũnyinyi ucio nake ũgũikaro ti ũndũ wa kawaida nĩguo ndĩroka gũkũruta ngure, ti ũndũ wa kawaida nĩ tondũ kwĩ makara makirio andũ makinyangira matekũmenya. Na nĩ mũkũmenya rĩtwa rĩrĩ Njeri nĩkĩ rĩtũmaga rĩtwa rĩrĩ Njeri rĩikare ũguo. Rĩtwa Njeri toiga rĩtihutĩkaga nĩ irũrũ, rĩtwa Wanjikũ rĩtihutĩkaga nĩ irũrũ, rĩtwa rĩrĩ rĩtihutĩkaga tondũ gũtirĩ Njeri ũigaga mũthuri, gũtirĩ Njeri ũgĩaga mwana wa mbere na akaga gũkua, gũtirĩ Njeri ũrigithathaga, no nginya akorwo arutĩte nda ithatũ, no nginya akorwo arutĩte nda inya. Ũguo na gwĩthio magongona magũkũra marigithathi ndangĩkũra tondũ irigithathi rĩake rĩ kĩoro, irigithathi rĩake nĩ rĩoragirwo. No nĩ kĩgongona kĩrĩa wakorire wĩ thĩinĩ wakĩo kana kĩrĩa wakorire kĩarĩirwo mĩarĩro, na Ngai witũ nĩ aroka gũkũhonokia, Ngai witũ nĩ aroka gũgũthura, Ngai witũ nĩ aroka gũkwamũra akũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ muoyo na akũhe ihinda rĩngĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ nĩ atĩrĩ ndungata ciakwa nĩ kũina ikainaga nyĩmbo icanjamũkĩte ngoro, no inyuĩ nĩ gũkaya mũgakaya nĩ kĩeha kĩa ngoro na mũrĩre na kĩgi nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkuĩte ngoro. Ũguo nĩ mũgũkua ngoro nĩ tondũ maũndũ marĩa mwabangĩire andũ aya Ngai nĩ maigua na matũ mao na nĩ kuma maroima thĩinĩ wamo, nĩ kuma maroima thĩinĩ wamo. Ũguo nĩ mũgũkua ngoro inyuĩ aruti a magongona ma ndaimono, inyuĩ hoi mĩhianano, inyuĩ agona aragũri, inyuĩ mũreterera athuri aitũ makue tondũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao maninagwo nĩ mĩrimũ ya diabetes, inyuĩ mũreterera ciana citũ ikue tondũ nĩ ikuaga nĩ mĩrimũ ya asima na igakua nĩ mĩrimũ ya cancer na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ kuma tũroima hau, nĩ kuohorwo tũrohorwo hau, nĩ magongona tũharĩrĩirie kũrutĩra Jehova Ngai. Twĩtigithũkanie na igongona ici, tuohorwo na tuge tũrĩohore, tuohorwo na tume kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, tũingĩre kĩgongona-inĩ wonje ũrĩa tuoheirwo haha mũrango-inĩ wa kũhoyaga thendi. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na tũine rwĩmbo rwa ũtoria, ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ nĩwe tarĩ gĩkindĩrio na kĩeno mũtheru agĩtuĩka kĩmũrĩ-ini. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra, ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ ĩni. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra, ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Amen.
Riu ni ruo rwimbo ruria turoina, ni ruo rwimbo ruria tukuina, na tukuina thu ici ikiendaga na itekwenda, tukuohorwo thu ici ikiendaga na itekwenda, tugutoranirio ahoi mihianano mang'ethetie, tukuingira thiini wa kanitha ta kionje giki kiakorirwo ni mundu gwitwo Petro na Johana magithie kuhoya, kiohoretwo kiingire kigongona-ini giki gima, gitekumakania kiohetwo nu, gitekumakania wonja woimite ku, tondu ihinda ria Ngai ria kuohorwo ni ikinyu, na ihinda ria Ngai ria kugoca ni ikinyu, na ihinda ria Ngai ria kwambarario ni ikinyu. Tareke tuthome na kamũraini ka 15 uigue. Namo maritwa manyu mukamatigĩra andũ akwa arĩa ndathurire, mamagwetage rĩrĩa mekwenda kwĩhĩtithia mũndũ ũndũ, moigage ũũ, ta thikĩrĩria, Mwathani Jehova arokũraga o ta ũrĩa oragire ng'ania. Rĩtwa rĩa Ngai rĩkagwetwo, ũkehĩtithio. Nĩ wona ng'ania arĩ mũhoi wa mĩhianano, oragirwo nĩ Ngai, aninirwo nĩ Ngai, ahũrirwo no tumumu nĩ Ngai, nĩ tondũ wa kũhoya mĩhianano, o ta ũrĩa Ngai oragire ng'ania. No ta thikĩrĩria ũigue Bieki ũrĩa roiga, no ndungata ciake agaciĩtaga marĩtwa mangĩ. Ũguo nĩ ũragarũrĩrwo rĩtwa, nĩ ũrathererio rĩtwa rĩu wĩtagwo, tũrarĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ, rĩtwa rĩrĩ rĩerũ hiũ. Ona andũ acio mageria gũkũnyitũkia tondũ wĩ wao, magakoraga rĩtwa rĩu rĩrigicĩirio na thakame, magakoraga rĩtwa rĩu rĩrigicĩirio na mwaki wa Roho Mũtheru, magakoraga rĩtwa rĩu nĩ ihotanĩre, rĩtwa rĩu nĩ rĩkwĩrĩirwo mũtharabai-inĩ tondũ nĩ waheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ. Ũguo ũrorete kũheo rĩtwa rĩerũ, ũrorete kũheo torania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ rĩgwĩtwo, ongorwo nĩ Christine Wairimũ, ũgwĩtwo Christine Wairimũ mũrathime, ongorwo nĩ Godchild, ũgwĩtwo Godchild mũrathime, akorwo nĩ Anisia Njerũ, ũgwĩtwo Anisia Njerũ mũrathime, okorwo Njerũ ũrĩa wetagwo arĩ mũrogi, agĩũka kũgĩra rĩtwa rĩrĩ rĩake, tondũ nĩ rĩrĩ hinya. Akora rĩtwa rĩu rĩathambirio na rĩgĩthera na rĩkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na rĩgĩtuĩka rĩa kũina rwĩmbo ruotoria. Akorwo nĩ Magdalene wa Ngũi, ũgĩũka kũgĩrwo nĩ aruti a magongona maya, magakoraga Magdalene ũrĩa maratigĩte ira nĩ arathamire harĩa wonje-inĩ wa gwakĩrio mwaki, magakora nĩ Magdalene wa Ngũi mũrathime, magakora nĩ Magdalene wĩna Ngai, wendete Ngai ũtangĩkinyĩrĩka nĩ magongona mohoi wa mĩhianano, makore nĩ ũcenjeirio rĩtwa. Akorwo nĩ Amos Kamore, akorwo nĩ Mĩrĩte taguo, akorwo nĩ Pius wa Kabuku taguo, akorwo nĩ NJ taguo, marĩtwa macio marathimwo na mehokerwo wĩra mũritũ nĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũraini wa 16 ũkoiga atĩa? Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkwĩrathima gũkũ thĩ erathimage akĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wa ma. Nĩ ihinda rĩa kwĩrathima, na hau nĩho ngwendaga ũnyite. Nĩ ihinda rĩa kwĩrathima, rĩtwa rĩrĩ rĩaku wakorwo ũkĩmenya nĩ rĩrĩ thĩna thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ kĩarĩo, theria rĩtwa rĩrĩ, rathima rĩtwa rĩrĩ kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, ũrĩtherie, ũrĩrutĩre igongona rĩa Ngai mũtũramu. Uga nĩ ndatheria rĩtwa rĩrĩ, nĩ ndamũra rĩtwa rĩrĩ, nĩ ndetigithũkania na rĩtwa rĩrĩa nduĩtwo, nĩ ndetigithũkania na tata ũrĩa njiarĩtwo, tata ũrĩa mũrogi, nĩ ndetigithũkania na cũcũ ũrĩa nduĩtwo, cũcũ ũrĩa mũrogi, nĩ ndatigithũkania na cũcũ ũrĩa wagimarithagia andũ, nĩ ndatigithũkania na rĩtwa rĩrĩ, tondũ ũcio warutaga magongona macio ma kũgimarithia ciana cia airĩtu na cianake. Thakame ĩyo no ĩcayaga, rũirigo rũu rũrĩ oho, ngapu ĩyo ĩrĩ oho, na nĩ kũrabatarania wĩtigithũkanie na rĩtwa rĩu, nĩ tondũ wa magongona wanakora makĩrutwo kwanyu, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu maũndũ wanakora rĩgĩka. Ngai witũ arotũteithia, na nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩ, tareke ndathime njokere, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkwĩrathima gũkũ thĩ erathimage akĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wa ma. Ĩni onake ũrĩa ũkwĩhĩta gũkũ thĩ ehĩtage akĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai o ũcio wa ma. Ũkehĩta ũkoiga niĩ rĩtwa rĩrĩ rĩakwa rĩtigũtongorio nĩ ũhoi wa mĩhianano, rĩtwa rĩrĩ rĩakwa rĩtikũgera ngero hĩndĩ ĩngĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩakwa nĩ rĩkuaga rĩakinyia mĩaka 15, ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo, nĩ ngũkinyia matukũ ma Bibilia, nĩ nguona mawĩko ma Ngai, nĩ ngũkinyia mĩaka ĩrĩa Bibilia ĩheanĩte, kiugo kĩa Ngai kĩheanĩte, na ngĩrie hinya na ndũre ngocaga Ngai. Wĩrathĩre maũndũ mega, wĩrathĩre maũndũ manene, tondũ rĩtwa rĩu rĩaku nĩrĩo rĩgũgũtũrĩria thĩna, nĩ rĩgũkuohora na nĩ ũkũrĩ
rĩtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Okorwo nĩ Joyce Wambui kĩongo, uga niĩ ndĩ Joyce Wambui, ndetigithũkania na ũrĩa ndaciarĩtwo, ndetigithũkania na ũrĩa ndatuĩtwo. Wakorwo Joyce Wambui ũrĩa ndatuĩtwo, kĩhumo kĩanyu kĩarĩ ahoi mĩhianano, niĩ kaĩ nĩ ndoima nĩ ndaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ. Rĩtwa rĩrĩ rĩgĩkinyĩrwo nĩ ene rĩo, magĩũka kũnyita magakora nĩ rĩera maranyita. Ũguo nĩ wega wĩtaũkwo na wĩmenye. Akorwo nĩ rĩtwa rĩrĩ njĩtagwo John Githiri, akorwo John Githiri kĩarĩ kĩmũndũ kĩhoi kĩa mĩhianano, na kĩarĩ kĩmũndũ gĩtarĩ kĩega, kĩarĩ kĩmũndũ gĩa kũng'ũrĩka, ũkera Ngai njaũra njehereria thĩno, magĩũka kũgĩra kĩrĩtwa gĩkĩ John Githiri magakora Githiri kĩu gĩthire, Githiri kĩu gĩthambirio, Githiri kĩu gĩtheririo, Githiri kĩu rĩ gĩtirĩ ho, kĩingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona na Ngai witũ akaheo goci. Akorwo nĩ mũthuri waku netereirwo akue nĩ bamĩrĩ yao, ũkamera hĩhĩ ndanyita mũthuri wakwa guoko, ndamũtigithũkania na kĩhumo kĩao, ũyũ ndegũkua nĩ egũtũra muoyo. Okorwo nĩ mũtumia waku nĩ kũĩkaine, kwao mũciĩ nĩ gũkuagwo mũtumia gĩa twana tũtatũ, hĩhĩ wakwa kũgĩa kambere na gakerĩ na gatatũ nginya twana 10 tũrĩa Ngai ekũmũteithia natuo, no ũmũrute kĩoho-inĩ kĩu, ũmwĩre hĩhĩ makara maya makĩtio nĩ ndamahoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩaku angĩkorwo he handũ ĩtakĩraga, we nĩ ũgũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maratwĩra twĩrathimithie na tũrathimithie marĩtwa maya tũkĩgocaga Ngai ũyũ wa igũrũ, tũkĩhĩtaga na Ngai ũyũ wa igũrũ, tũkĩgocaga Ngai ũyũ, tũkiugaga Ngai ũyũ nĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tareke tũcokere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 nĩgetha ũnyite, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkwĩrathima gũkũ thĩ erathimage akĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wa ma. No kĩrathima no gĩtheria rĩtwa rĩrĩ, ũririkane ti ngai cia mĩhianano ũratungata, ũririkane nĩ Ngai ũrĩa wa ma ũratungata. Ũkĩrutĩra rĩtwa rĩrĩ igongona, ũmenye ũraruta igongona rĩa Ngai mũtũra muoyo, wĩtigithũkanie na rĩtwa rĩrĩ ũkĩgwetaga Ngai ũrĩa wa ma, Ngai ũrĩa wa ma, ũkĩgocaga Ngai ũcio, ũkĩrathimaga no gĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Onake ũrĩa ũkwĩhĩta gũkũ thĩ ehĩtage akĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai o ũcio wa ma, nĩgũkorwo mathĩna marĩa ma tene nĩ mariganĩru na ningĩ nĩ mahithe maitho makwa. Mathĩna macio ma mbere ma rĩtwa rĩu rekei mariganĩre na mahithwo maitho maku mahingũrwo, mambĩrĩrie kuona kiugo kĩa Ngai, maitho maku mahingũrwo, mambĩrĩrie kuona ũtorania wa Ngai, maitho maku mahingũrwo, mambĩrĩrie kuona ũnene wa Ngai, tondũ maitho macio nĩ mekũhithwo maũndũ macio, mahithwo maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, nĩ ũndũ atĩrĩ nĩ kũmba ngũmba igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, namo maũndũ marĩa ma tene matikaririkanwo ona kana marũmbũiyo. Wohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ, maũndũ macio ma tene matikũririkanwo kana marũmbũiyo. Maitho maku nĩ mekũhingwo matige kuona kĩhumo gĩaku, mone na kũrĩa ũrorete, tondũ kĩonje kĩahonio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero na Johana magĩthiĩ kũhoya, gĩtiaririkanire na harĩa gĩikaraga, kĩaririkanire harĩa kĩaingĩra kanitha na kĩambĩrĩria kũgoca na gĩkĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rũrĩa rwa Reverend witũ, Jesũ nĩ tũgũkũgoca Jesũ ga tũrũmeka Ngai, Jesũ thakame yaku ĩtheragia. Gĩkĩina gĩkĩgoca Ngai, gĩkĩriganĩrwo nĩ harĩa gĩikarĩte wonje-inĩ. Ngai witũ arokũruta wonje-inĩ ũcio no ũriganĩrwo nĩho, maitho maku mahumbwo maũndũ macio. Kamũra-inĩ ka 18 nĩgetha ndĩkie, Ngai witũ arotũteithia mũno. No rĩrĩ, inyuĩ tũrai mũcanjamũkĩte na mũkenagĩra indo iria ngũmba tene na tene, nĩ ũndũ nĩ mũkona ngĩũmba Jerusalemu rĩtuĩke rĩa gũkenagĩrwo wega, onao andũ arĩo matuĩke a gũkenania. Nĩ ũgũtuĩka wa gũkenania thĩ ĩno, nĩ ũgũtuĩka wa kũgoca Ngai ũyũ, no ũtuĩke wa kũrutaga wĩra mwega wa gũkenia Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ ya gũcenjia na hĩndĩ ya kũgarũrũka. Ngai ũyũ akoiga atĩrĩrĩ, nĩ ekũmba igũrũ rĩerũ, nĩ ekũmba Jerusalemu. We nĩwe Babuloni ũmũthĩ nĩ kũmbũrũmbwo rĩngĩ nĩ Ngai, nĩ gũteithio ũrateithio rĩngĩ nĩ Ngai, ũrutwo kĩoho-inĩ gĩkĩ, ũrutwo makara-inĩ maya, ũmbwo na mũmbĩre ũngĩ wa kĩroho, ũhumbwo nguo ingĩ cia ũhonokio, ũtigithũkanio na nguo cia ũhoi wa mĩhianano, ũtigithũkanio na nguo cia kĩhumo gĩaku, na ũriganĩrwo, maitho maku mahumbĩrwo, ũtige kuona na harĩa thutha harĩa umĩte. Ngai witũ arotũteithia, tondũ Ngai nĩ egũtũma ũtuĩke kĩndũ kĩega gĩa gũkenania, nĩ egũtũma ũtuĩke kĩndũ kĩega gĩa gũtĩĩka, nĩ egũtũma ũtuĩke kĩndũ kĩega nĩ tondũ wa kuohorwo, na ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa Ngai gũkuohora, ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa Ngai gũgũthera.
gũgũthamia, andũ arĩa mana gũtunya biacara yaku, andũ arĩa mana gũthira nĩgetha biacara yaku ĩgwe, o arĩ your sister, arĩ your brother, nĩ ahingũrie maitho, one Ngai ũyũ agĩũka gũkenia Jerusalem, one Ngai ũyũ agĩũka kũhotanĩra Jerusalemu, one Ngai ũyũ agĩtũma ũriganĩrwo nĩ biacara ĩrĩa wamũtunyire, wamũtigĩra kawĩra kanini ga kwendia iria, agĩkinyĩra ho na gũgĩtuĩka nĩ gake, na akĩruta ndũngũme na ndũrĩ ndũngĩka tondũ nĩ your sister ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa mũnyinyi, kana nĩ your brother kana nĩ your cousin, ũgĩtunywo no ũkĩhorera. Ngai nĩ aroka gũgũkenia, Ngai nĩ aroka gũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, Ngai nĩ aroka gũkũruta makara-inĩ maya, nĩ aroka gũkũruta ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ wa ũhotani no ũtugi wa Ngai. Kamũra-inĩ ka 18 kana 19, niĩ ona niĩ nĩ ngaigua wega nĩ ũndũ wa Jerusalemu, ona ngenagĩre andũ akwa. Ngai nĩ egũtũkenerera, nakĩo kĩrĩro gĩtigacoka kũiguo thĩinĩ warĩo onarĩ, ona kana mũgambo wa mũndũ ũgũita maithori. Maithori nĩ twathengerio, ruo nĩ twathengerio, no twathengerio nĩkĩ? Nĩgetha tũhote kũgocithia ithe witũ, nĩgetha tũhote gũkenia Ngai ũyũ mũtũra muoyo, na nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Ngai ũyũ aromũrathima, Ngai ũyũ aromũteithia, Ngai ũyũ aromũhe ũtaũku. Mũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 65 ndambĩrĩria kamũra-inĩ ga 13, no thoma yothe nĩ ũkũigua cama ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, cama ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Ngai ũyũ amũteithie mũno na mũhotanĩre mũno, na kiugo kĩa Ngai witũ gĩikare thĩinĩ wanyu. Tacoka na niĩ na harĩa thutha nĩgetha ndĩkie, tondũ njugire nĩ ngũtigĩra ndarĩkia, nĩgetha ũtaũkwo ona ũkĩharĩrĩrie ũrĩa ũkwĩharĩrĩria, wĩharĩrĩrie ũkĩmenyaga ũrĩa ũreka. Tondũ ũtheri rĩu nĩ wakwarĩra, ũtheri rĩu ndwagĩkwarĩra, githĩ ndwagĩtaũkwo nĩ maũndũ. Ndũkĩingĩre thĩinĩ wa Isaia 58 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 8, ũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na tũkwambĩrĩria hau kamũra-inĩ ka 8, no ũthome yothe, no ũthome yothe, ndũkũrio nĩ mũndũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtheri waku ũgaitĩka gũthera o ta ũrĩa gũtheraga rũci-inĩ, o naguo ũhoro waku wa kũhona ũkunũke narua. Ũhoro waku wa kũhona nĩ gũkunũka ũgũkunũka, no gũkunũka narua. Ngai nĩ ekũrekereria kĩndũ gĩtagwo speed anointing. Andũ marigwo wagerera kũ, andũ marigwo woima kũ, tondũ matirĩ na karũgano ta karĩa kanakorwo na ateti a tene, atĩ rendagia makara ngũnia ĩmwe, ngũnia igĩrĩ. Rĩu ũndũ ũcio ũgakora nĩ atamba na agatukania tũmakara twa ũici, tũmacani twa ũici, tũkahũa kwa ũici, tũrũgano tũu nĩ tũkoragwo kuo. No wĩ ũkũhana tarĩ gũkunũka wakunũka, tarĩ kuma woima na thĩ ta ikuno, ũhana tarĩ gũkunũka. Ithe tiguo maandĩko maroiga. Tareke njokere rĩngĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtheri waku ũgaitĩka gũthera o ta ũrĩa gũthera kwa rũci-inĩ, o naguo ũhoro waku wa kũhona ũkunũke narua. Nĩ gũkunũka ũgũkunũka, ũhone ngoro, ũhone meciria, ũhone mĩĩrĩ, mũciĩ waku ũhone, mũthuri waku ahone, ũhana tarĩ gũkunũka wakunũka. Na wahana tarĩ gũkunũka wakunũka narua, andũ acio no mekwaria. Ningĩ ũthingu waku nĩguo ũgagũthiaga mbere, naguo riri wa Jehova ũkume thutha. Ũguo Ngai ekũrekereria maũndũ macio mothe igũrũ rĩaku. Ĩtĩkĩra kũhana tarĩ gũkunũka wakunũka, nĩ tondũ nĩ waigua mũgambo wa Ngai. Na waigua mũgambo wa Ngai ndũkae kũũmia ngoro, waigua mũgambo wa Jesu Kristo ndũkae gũcenjia meciria, tondũ Ngai ũyũ nĩ arenda gũgũkunũra rĩngĩ. Ngai ũyũ nĩ egũgũkunũra, Ngai ũyũ nĩ egũkuohora, Ngai ũyũ nĩ egũgũteithia. Nĩ ũgũkunũrwo kuma mĩrimũ-inĩ ĩno, nĩ ũgũkunũrwo kuma magongona-inĩ maya, nĩ ũgũkunũrwo kuma mĩaki-inĩ ĩno, nĩ ũgũkunũrwo kuma cioho-inĩ ici, kuma marĩtwa-inĩ maya, ũkunũrwo ũkunũke, ũhana tarĩ kuma woima na thĩ, ũkunũrwo na ũheo kĩndũ gĩtagwo speed anointing, na Ngai ũyũ akũhotanĩre na gwĩke maũndũ mega. Atĩ naguo thingu waku nĩguo ũrĩgũthiaga mbere. Watongorio nĩ ũthingu na ũtheru, ũthingu ũcio wa gũtongoria na wa gũthiĩ mbere, harĩ kĩndũ kĩngĩ igũrũ rĩkũrekereria, na igũrũ rĩtithigaga kĩndũ kĩu, riri wa Ngai, ũhumbwo riri wa Ngai. Ona ũtarĩte rangi ũkahana gatorĩte, ona ũtarĩte nyũmba ũkahana gatorĩhĩte, no tondũ nĩ ũkunũkire, maũndũ maku mothe nĩ megũcenjia, wĩra waku wothe nĩ ũkũriũka, tondũ nĩ ũgũkunũrwo rĩngĩ, ũtũũro waku nĩ ũgũkunũka, kĩhiko gĩaku nĩ gĩgũkunũka rĩngĩ. Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, riri wa Ngai weterere, hinya wa Ngai weterere. Famĩlĩ ĩno ĩrageria gũkũhatĩrĩria, ĩkageria gũkũnina, reke merorere mone ũgĩkunũka rĩngĩ, ũkunũrwo na riri ũngĩ mwerũ, ũkunũke na hinya ũngĩ wa Ngai, ũkunũke na hinya ũngĩ wa mũthamaki wa thamaki, na ũhumbwo riri. Mecirĩtie nĩ kũhunyũka ũkũhunyũka, watongorio nĩ ũthingu
ũthingu metereirie thiũka mainamĩrĩre magakoraga wĩna riri wa Ngai, wĩna hinya wa Ngai, wĩna ũtoria wa Ngai, magũtunyĩte cekeri 200 magakoraga na no maheire cekeri 1000 tondũ nĩ warathimirwo waikarire tarĩ gũkunũka wa kunũka. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Kiumia gĩkĩ kĩrarĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩgera thĩinĩ wamo, maũndũ maritũ mũno, maũndũ methithi mũno, maũndũ meruo mũno, maũndũ matũcaithĩtie. No rĩu Ngai ũyũ nĩ thengio tondũ nĩ woiga nĩ ũkũreka tũkunũke rĩngĩ. Twatongorio nĩ ũthingu na ũtheru, riri waku nĩ ũkũũharũrũkia thĩinĩ wa andũ-inĩ aku, no ũharũrũkie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndũkariganĩrwo nĩ ũkĩharũrũkia riri ũyũ Mwathani. Ũgĩkunũra maũndũ maya Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mũtumia wakwa, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ciana ciakwa, ndũkae kũriganĩrwo nĩ kĩgongona kĩrĩa ũnengerete, na kĩgongona gĩkĩ kĩa YouTube, kĩgongona gĩkĩ kĩa Facebook. Ngai ũgĩkunũra andũ othe arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Wĩharĩrĩrie ũturie maru harĩ ũrĩa korwo nĩ ũkũhota gũturia, wambararie moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ ndeharĩrĩria gũtwarana na ũthingu na ũtheru waku, gũtwarana na ũnene waku, nĩgetha ũngunũre rĩngĩ. Andũ aya maragunĩkĩte, ũrakunũrwo nĩkĩ? Nĩgetha andũ aya maragũkunĩkĩte, andũ aya marakũhumbĩrĩte, andũ aya maragũtuĩrĩire cira, marigwo wakunũka na kũtaikunu, marigwo woima na kũtanguha, merorere mone hinya wa Ngai, merorere mone ũtoria wa Ngai, merorere mone ũhotani wa Ngai. Ona moige rĩu ciang'ania nĩ twaremwo nĩcio, twageretie kũmũoha mata marĩ o mwana, twamũhakĩte ndoro aciarwo, twahakaga matoguo tũkamũhaka ndoro aciarwo, tũgetĩkia atĩ nĩ atuĩka witũ, tũkĩmwenja njuĩrĩ ĩyo aciarwo, ĩngĩ ĩkaigwo magũrũ-inĩ ma ũrĩrĩ. Nĩ tũraiguire maũndũ macio, no rĩu mwana ũyũ nĩ akunũka. Ũyũ ona twamũhumbĩra ndarahumbĩrĩka, ndũkũhumbĩrĩka magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, ndũkũhumbĩrĩka magongona-inĩ ma mĩrimũ, ndũkũhumbĩrĩka magongona-inĩ ma ũndũire. Nĩ gũkunũka ũgũkunũka rĩngĩ nĩ tondũ wa hinya na ũtoria wa Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai ũyũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahe ihinda rĩngĩ rĩa gũkunũka rĩngĩ. Arĩa manahumbĩra mageciria ndigũkunũka, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũngunũra rĩngĩ. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa wĩhokeku waku atĩ nĩ ngũkunũka rĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, atĩ nĩ ngũthererũka rĩngĩ, na nĩ ũkũhumba riri waku Mwathani. Arĩa maronaga to gũthira, ndũgũthira, nĩ ũgũkunũka rĩngĩ. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho waku mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũhumba riri twatongorio nĩ ũthingu na ũtheru, na twatongorio nĩ ũthingu na ũtheru. Riri ũyũ nĩ ũgũtũma tũkunũke rĩngĩ, kũrĩa twanakunĩkwo na tĩri, kũrĩa twanakunĩkwo na magongona, kũrĩa athuri aitũ manohwo na atumia aitũ manohwo. Ngai nĩ ũgũtũma tũkunũke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, ũmũthĩ nĩ tũrĩ na igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku mbere ya maitho maku, tũgĩtigithũkania na magongona maya marĩa manatũkunĩka, marĩa manatuoha, magongona marĩa andũ aku mekũruta. Jehova, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Under this heavy anointing, O dear Redeemer, ndaria kĩrathimo nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Arĩa megũtaũkwo mataũkwo, arĩa mekũnyita manyite, arĩa mekũigua maigue, arĩa mekwenda kwĩyohorania meyohoranie, arĩa marutĩte magongona mao nĩ marutĩte, arĩa marutĩte indo ciao nĩ marutĩte. Reke makunũke hĩndĩ ĩngĩ, mũthamaki wa thamaki, reke hinya waku wonekane hĩndĩ ĩngĩ. Ndaria ũtugi waku ũrĩa ũtacenjagia, ndaria hinya waku ũrĩa ũtagarũrũkaga. Magongona marĩa andũ aya mekũruta mamũkĩre Mwathani, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwa-ini, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa maranjĩtanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa masubscribe-ĩte, arĩa me YouTube-inĩ na arĩa me Facebook-inĩ na arĩa me fan page-inĩ itũ. Ndamaitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndetĩkio marehete haha mena gĩtũmi. Tũma makunũke hĩndĩ ĩngĩ, arĩa manakunĩkwo, arĩa cioneki ciao cianahithwo. Jehova Jire, Jehova Rohi, marĩtwo mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai. Marĩtwo maya nĩ wĩgocithagia namo. Tũma andũ aya makunũke hĩndĩ ĩngĩ, na rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru.
mutheru ni wega ni tondu wa thimu icio tuhete ni cia andu aya mahuthagira kuruta magongona mao kuruta mihothi yao kuruta teithi yao niho mahuthagira na rere mwathani ndamurathimo ici mwathani ndametua kigongona giaku ndamurathimo ino muthamaki igongona riothe ringigererio haha riria gwitigithukania na uru riria gwitigithukania na bara ciothe riria kumomora riria kung'aurania riria kuhanda muthamaki wa thamaki riria igongona ria taithi riria igongona ria love offering riria igongona ria muthemba wothe ndaritheria na ndariamura na thakame ya Jesu Kristo tuheo tauku no tuheo menyo no tuheo guorio ni tondu we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga andu aya ni aku na ndamaiga moko-ini maku marithio matungate no mamenyerere utuko wa mothe macerere no mahotanire bara iria maragerera thiini wacio angi Ngai kigongona kia matu-ini marwa ni moimete magutigwo na maguteo wendo matete marwa maku ti moimu Jehova marwa maku ti moimu mwathani ndina andu ana atano aria marwa mao moimete ma divorce no Ngai we turaga muoyo we maku ti moimu uraiga ni gukunuka megukunuka ringi uraiga ni riri ukumahumba ni uthingu no theru Ngai kigongona kia matu-ini Ngai wakwa muthamaki wa thamaki wigocithie wionanie ni tondu ni uritha ndakuhoya uhithe guoko-ini gwaku haria itangikinyirika ni mucukani ndahitha kigongona giki gia Theophilus TV online moko-ini maku mwathani kunura wira uyu mwathani no waramie ni tondu ni uri hinya ukunure no wike maundu ma magegania na tondu ni uritha muthamaki wa thamaki wigocithie na wionanie ndaria thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno iria tacenjagia na tagarurukaga ni wega ni tondu wa ndungata yaku Reverend Lecha wa Ngai ndamuitha thakame-ini ya Jesu Kristo wira uria rutaga ni waku wigocithie nake ni wega ni tondu wa Pastor Grace wa marutaga nake ona na Hanson ona my son John ndamaiga moko-ini maku Jehova marithio matungate no mamenyere na aria ngethe tuhete agututungata muthamaki wa thamaki twi moko-ini maku mwathani ni ngatho ni tondu wa maundu mothe ndaria kirathimo iguru ria mucii wakwa ndaria kirathimo iguru ria utungata wakwa ndaria kirathimo iguru ria kigongona kiria unjihokeire ta muthinjiri Ngai wega no tugi waku reke wonekane reke tutikanahitithia andu aku reke tuheaga andu aku horo ria wi wa ma twi moko-ini maku tuku umuthi tugikwira wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndaria kirathimo kuri andu aria mari mabururi ma nanja aria mari YouTube-ini na Facebook-ini ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno marithio matungate no mamenyerere baba ona kimeke maundu mega motorania kiugo giaku reke kimarithie reke kimatongorie riri waku reke umagie iguru nigetha makunuke ringi na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 we hau na no wende kunengera na muturire waku kuri mwathani uga thutha wakwa Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno honokia hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi ndeithia Ngai kigongona kia matu-ini ndue matua mega na marumu ma gukumbura na kuga wi mwathani ndaria ngoro yakwa ikwiriririe na kwende muno na kanua gakwa gakumbure guku thi nigetha nawe ndukanaconoke kunyumbura twakinya iguru na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani tutwana twacokia ngatho aya mahonoka mwathani me moko-ini maku marithio matungate no mamenyerere wega waku reke maigane kiugo giaku reke kimaigane teithia andu aya mwathani na aria othe mekwihokeka na sacrifices Jehova ndamahitha guoko-ini gwaku ona aria matari muthamaki ndamaiga moko-ini maku aria Ngai uthurite no kamura marugame mwanya-ini ni tondu wa wira ndamaiga moko-ini maku tutungate utureithie no tumenyerere na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi na muikare kiugo-ini kia Ngai na ni twanyitanira wega na ni twarikiririo undu ucio na tuticoka na thutha kiria tugwika no guikara kiugo-ini kia Ngai na kwihoka Ngai nigetha riri wa Ngai ukorwo ri iguru ritu na ithuĩ tuhane tari gukunuka twakunuka kuria turathikitwo kuria turahumbiritwo ni tugukunuka ringi andu magiciria ni guthira urathira ni gukunuka urakunuka ringi ni ndakena muno ni ndona miritiri twi hamwe muno ndorokaci ng'ang'a Nisia Njeru Jasmine Mugi Blessed Grace Ngai amurathime muno na mwike wega na ni Jay Jimmy James Ngai witu arweka maundu manene Catherine Njeri Ngai amurathime muno Goldchild na mwike maundu mega inyuothe mukoretwo muri woro-ini ino yakwa Ngai amurathime na munyitirire na mwike maundu mega motugi ni wega warie na
Murata nigetha subscribe aigire YouTube-inĩ nigetha tuthie na mbere na kuhunjia kiugo kia Ngai uria Ngai witũ tuharĩrĩirie na uria Ngai witũ arenda tuigue niguo tukuigua. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, mũgĩe na Friday njega, na nĩ ngũgoca Ngai tondu Friday urarĩ mũthenya wa ikeno, urarĩ mũthenya wa megithi, nĩ rahingirwo. Rĩu twĩ mũgithi-inĩ wa Roho Mũtheru, twĩ mũgithi-inĩ wa kiugo kia Ngai. Twakwenyiheria mũno gatorome ka ũthingu. Kumbũra Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũthinĩkanĩtio, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ. Kuhoya urekeri Tũrĩehia na tũrĩaganu, tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire. Tũkĩhoya urekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na gucokia ngatho. ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku. Thank you Nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya, na nĩkĩo tariki 6 mweri wa gatano tugakorwo tukinyitanira na Bishop John Githiri. Bwana asifiwe sana, na matikae gũkũina mwathani arogocwo na Reverend Rachel Wakuria. Gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ kĩamũmoretwo nĩ thũ, kĩamũmoretwo nĩ mũrũ wa nyina. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ mahoya maitũ ma o mweri, nimo monthly prayers maria makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus mwena wa Kawangware 46, stage nĩ Sokoni, building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite